Hello. Haya, heana gaka tuone. Twarũkie gaka. Haya. We mwatũigua? Munatusikia? Hello. Good. Ndeciria twĩ sawa rĩu. We mwatũigua? Munatusikia? Hello. Abubagiri woria kĩũria tũratarĩria. Ĩĩ ngwĩciria rĩmwe nĩ wega gũkorwo na patience mũndũ ũgwĩtwo Aubagal, Urban Girl. Ĩĩ auga why am I keeping you waiting so much? Ndaigua nĩ sauti tũrathondeka. Anyway, so sauti iko sawa? Good. Thank you, Terry Nyakanyaka. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Beth Benta, Priska Ndung'u, Mickey Mash, Priska Ndung'u, mũndũ ũgwĩtwo Damaris Cura, Martha Ihatu, na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ. Asanteni sana sana sana. Eh, twĩkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩciria nĩndĩrahutĩirie andũ aigana ũna arĩa manũmagĩrĩra ndĩragwetete harĩa rĩera-inĩ twĩna update tũgũkorwo tũkĩheana eh, na nĩ update we ndita nditũ kidogo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gathabarĩ kanene na Isaac eh, na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana ona nĩ twĩrĩga KU last week na nĩ twerĩgĩte kĩndũ ta mĩeri ta ĩrĩ mingĩ mĩhetũku kĩndũ nĩ was it November kana nĩ October? November. November-inĩ nĩ twathiĩte haha KU Referral. Isaac nĩ akoretwo atirikĩtwo mũno mũno makĩria eh, o nginya weight yake ĩgacoka thĩ mũno kuma kilo 70 kĩndũ agoka 40 kĩndũ no before then ke ira mwambe ũgeithanie nĩgetha eh, andũ magĩ mwambe ũkĩgeithie andũ. Nĩndamũgeithia mũno eroreri a Barũthi wa Thayũ. Niĩ nĩ niĩ Hiram kana brother ya Isaac. Nĩ tũkoretwo twĩna gathabarĩ karitũ mũno nĩ ũndũ wa Isaac. Isaac akoretwo e mũrwaru kuma o harĩa ambĩte akagĩa ironda moko. Thĩna ũcio no tũgĩthiĩ KU na ũgĩthondekwo na ũgĩthira. Rĩu thĩna ũrĩa thaa ici enaguo nĩ Na ngwenda wambe ũgeithanie getha tũkĩmahe ka background kanini tondũ ti andũ othe makũĩ ngwĩra ti mũndũ wothe ũkũĩ. Ti othe manjũĩ haha. So wetagwo Hiram na Hiram twambanĩirie nake 2020. 2020. Twamenyanire nake 2020 October, October 20. Ĩĩ koguo nĩ kuga thaa icio nĩ mwaka wa kaigana? Wa gatano. Nĩ mwaka wa gatano kuma rĩrĩa twamenyanire na Hiram na family yake. Shiku agĩtũ join, eh, Kamau agĩtũ join na sister yaku agĩtũ join na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina and they are all doing well. Wainaina nĩ tũrarĩtie nake ira. Ngwĩciria Wainaina ndaninaga thikũ igĩrĩ atahũrĩire. Ĩĩ nĩ twarangagia nake and he is really doing well. Ararĩkia cukuru mwaka ũyũ by the way na maũndũ make nĩ mega. No rĩu twakĩire mũndũ ũgwĩtwo Hiram nĩ ũndũ wa Isaac. Tondũ ũrĩa Isaac ahanaga, Isaac ndaiguaga, ndonaga, ndaragia, ndangĩhota gwĩka ũndũ na moko na ndangĩthiĩ. Koguo na nĩ arĩ kĩbaba. Koguo Isaac nĩ mwana ũbataraga kũrorwo na kĩa nene mũno makĩria. Na tondũ Hiram maciarĩtwo me ciana is it seven? Mũgwanja. Ĩĩ, rĩu we wa kĩgana? Wa kerĩ. Wa kerĩ, after Mwangi wanyu. Mwangi ndaikaire wega na Hiram no wakĩrĩ wa kerĩ. Nĩwe wachoosire gũikara na mwana ũyũ tondũ aya angĩ makĩrĩ anini. Koguo Hiram nĩ agĩkoretwo agĩikara na Isaac na ngĩmakora me situation-inĩ njũru kũrĩa harĩa Kĩnamba mwena wa Naivasha. Na rĩrĩa twaranĩirie na andũ na ndaya story yake, andũ makiuga tũmwakĩre, na nĩkĩo twamakĩire handũ hetagwo Kimbo, handũ hetagwo Mũrera ũtanakinya Catholic. Ĩĩ, koguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ makĩkũjoinĩte thutha ũyũ na gũkũ, so they can be able to understand tũraria ũhoro waku. And since then until today makĩhana ta matuĩka family yakwa. Nĩguo. Na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩtwarana gathabarĩ nao kuma hĩndĩ ĩyo, na ndirĩ ndanoga na ndirona ta ngũnoga. Na ndũkananoge barũthi. Ĩĩ, ndigwĩciria he mũthenya tũhĩira mwarĩ andũ hũrĩra thimũ including ira hwainĩ akanjĩtie mbeca ngaga kũmũtũmĩra. Nĩguo. Na ndiĩkaga ũguo nĩ gũkorwo atĩ ndĩna mbeca na nditeithagia mũndũ gwĩtwo Wainaina tũ onake ndaikaraga atanjĩtĩtie mbeca. Nĩguo. Ĩĩ, no nĩ tondũ no njugire inyuĩ nĩ inyuĩ ma first born yakwa, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ akũrũ gũkĩra ciana ciakwa. Nĩguo. Na njĩkaga ũguo nĩ kũmenya atĩ mwana ũyũ wĩ haha Nĩguo. ti andũ aingĩ, ona niĩ ndingĩhota gũikara nake. Nĩguo. Na koguo ngũnyitagĩrĩra tondũ nĩ njũĩ ndingĩhota gũikara nake, na tondũ we nĩ wehotorire gũikaraga nake rĩ, Nĩguo. Ngakiuga no wega ngĩrũgame nawe na ũrĩa ngĩhota, kanyamũ karĩa hotaga gũgĩkĩria. Nĩguo. But the most important thing nĩ atĩ since hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ tũkoretwo tũkĩrora Isaac, na andũ makoretwo makĩrĩha therapy, na nĩ akoretwo agĩkwo therapy kuma hĩndĩ ĩyo. Ndĩrenda muone ona inyuĩ mũrĩ andũ a bata, tondũ therapy ĩyo nĩ inyuĩ mũrĩhaga. Nĩguo. Na no imagine kũrĩhĩra mũndũ therapy kuma mwaka wa mbere tu mwaka wa gatano na matirĩ manoga. Nĩma. We really appreciate you. Nĩma. Na tũgagĩkena mũno. Kamau atũkorire gũkũ thaa ici nginya nĩ aingĩria cukuru. Ndĩrenda ũrore hinya wa mĩaka 5, kana kau gegwĩtwo Kamau rĩ. Ti araingĩrire. Ĩĩ. Aingĩrire o 2024. Nĩ o 2024. O ĩ akinya mĩaka 3. You can imagine kuma hĩndĩ ĩyo until now Kamau nĩguo gaciaragwo, thaa ici ge cukuru, nĩkaingĩria cukuru. Koguo gathabarĩ kau mũtũtwarĩte, andũ a Ngai, we would wish to appreciate na njĩra nene mũno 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 makĩria, especially niĩ, tondũ rĩu niĩ nyonaga ĩno nĩ family yakwa. Rĩu mũngĩaga kũmanyitĩrĩra harĩa ndamwĩhoya, ndiũĩ tũngĩkaga atĩa. Actually kĩndũ kĩrĩa gĩtũhete headache thaa ici nĩ Isaac, na niĩ ona niĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Isaac, tondũ kuma rĩrĩa tuoire Isaac ndigwĩciria anakorwo na kĩũndũ kĩritũ ta gĩkĩ kĩmũkorete. Thaa ici ona nĩ tũraigua hey, we. Mĩaka 4 5 twathiĩ wega kahora, ekagwo tu therapy kĩrĩa aroraganga no homa. No homa. Werwo na homa tukagũra ndawa cia homa Nĩguo. na cia kĩbaba. Nĩguo. Maũndũ macio mothe magoka mokĩte wega. We are sad tondũ thaa ici Isaac nĩ akoretwo akĩgiĩka mũno nĩ mwĩrĩ. In fact mũndũ kuma kiro 70 kĩndũ agoka 40 kĩndũ, it tells you mũndũ ũcio tiga nĩ harĩa atarahota kwĩyaria, nĩ kuga hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Na ciana ta icio hĩndĩ ĩyo ũra expect nĩ ũkuona improvement ya after eco therapy, hakinya handũ ũgakorwo therapy ona ĩgĩkagwo ũkona hena kaũndũ gatarathiĩ wega, nĩ ambia kũhinyĩrĩrĩka. And maybe nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa tũkwenda kũmera thaa ici, ngwĩciria no wambe ũtarĩrie gathabarĩ ka Isaac we mwenyewe, ndwari yake, na nĩ wega andũ mamenyage Isaac aciarĩtwo mwana wa kawaida, ndarĩ na wathe ona hanini. Ona hanini. Ĩ, na nĩ wega na nĩ ona andũ aya maragia mitandao-inĩ nĩ wega mamenyage atĩ mwana ũcio aciarĩtwo ta mwana wa kawaida. Ĩ, nĩ ndĩronire andũ mararumana kũrĩa online makĩruma andũ angĩ. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Devi wa Metals, ndĩronire acokeire nĩ mũndũ akaripuraĩrwo atĩ akerwo na nĩkĩo wĩna kũgũrũ nuthu. Sometimes Reke ngwĩre, nĩ wega andũ Barũthi. makamenyaga mũndũ aciaragwo eka wa kawaida. Icio nĩ iũndũ cicokaga kumĩra baadaye, and anybody is not, gũtirĩ mũndũ immune atĩ ũtangĩĩkora kĩũndũ-inĩ ta kĩu. Ona ũrauga acio, niĩ mwenyewe nĩ ngwĩraga ona nĩ ndagũcokereire. He hĩndĩ ĩrĩa njĩte Mana ũka nginya mangĩtwo mũno kwanja, na nĩ mũciari wa mũtumia na angĩ nĩ ahunjia. Rekei ndĩmwĩre, Isaac ũguo mũramuona aciarĩtwo e mũgima, na rĩrĩa arwarire ona hatirĩ atĩ handũ atĩ tuoĩ atĩ kana mwana nĩ akũhana ũguo. Arwarire ndwari ya kawaida, na rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ twacokire kũmenya mwana ndarona. Thutha mũtheri mwana nĩ ora maitho, nĩ aga kũthiĩ, nĩ aga kũigua, nĩ aga kwaria. Isaac arwarire meningitis. Na meningitis kana mũrimũ o wothe, ndũkanarume mũndũ na wonje wake, tondũ ti mũndũ ũheanaga afya ya mwĩrĩ, nĩ Never. Ngai. Na Ngai ekaga kũringana na ũrĩa arona nĩ kwagĩrĩire nĩgetha rĩtwa rĩake Na rĩgocwo. ndũngĩmũruta mahĩtia. Na ndũngĩruta mahĩtia. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona video ya mũndũ ũgathiĩ ũga-comment kiugo na waririkana wĩ mũciari Na nĩ wĩna ciana. Na wĩna ciana na no igatuĩka No aciari. cikorwo itarĩ na wathe thaa Aya. ici tondũ ona Isaac aciarĩtwo atarĩ na wathe. Koguo no wega tũkamenyerera ciugo andũ a Ngai. Nĩ ngoragwo kũrĩa mitandao-inĩ na rĩmwe niĩ chuzaga kwĩrorera maũndũ, no nĩ ũroraga maũndũ marandĩkwo ũkarora Ta rĩu he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩ mwarehire ithaka ũyũ mĩtandao-inĩ rĩ, ndeciragia thutha wa mĩaka 5 nĩ egũkorwo athiĩte, karĩ gũthũkũma mũthũkũmaga nake. Na wacoka wakora nona mũndũ ũcio comment-inĩ agĩ-comment harĩa Facebook kĩrĩa YouTube, ndareciria nĩ ũramũmenya, agacoka agoka na haha WhatsApp-inĩ aroka gũkũhaka maguta, arohotwo nĩ roho wa Mwathani. Ndũkamake, andũ acio matikaga na marĩ o kuona tene na megũkorwo kuona nao mekuona ciĩko, no mekuona Ngai agĩka maũndũ manene. The most important thing andũ mabatiĩ kũmenya nĩ atĩ mũtũrĩre ũyũ tũratũra kwĩna maũndũ maingĩ, ona nĩ ũrathiĩ ũkona accident na hau ũkonja. Ona kana ũgakua. Koguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo, na nĩ wega njĩre andũ, nĩ wega kũmenyerera ngoro ya mũndũ, especially mũndũ ta ũyũ wikaraga na mwana ta ũyũ ũhana ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ choose kwao kũgĩa na mwana ta ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ case ĩyo nĩ ya gũkora, rĩmwe nĩ wega gwĩka mathabu ũkona mũndũ ũyũ no korwo ndikũhota kũmũteithia atĩ ata ndĩ mũrume, tondũ maita maingĩ ona nĩ ũkoraga andũ acio mararia ũguo ĩ, ona rĩngĩ ona ndateithanagia. Ta rĩu barũthi, harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kũria eroreri rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu ona tũtikũharĩrĩria atĩ mau, tondũ rĩu mau twanaona kana twanaigua rĩ, nĩ ta gũtumũra kĩronda. No rĩrĩ, harĩ ũndũ ta rĩrĩ, tũtue nĩwe mwĩroreri wĩna mwana ta ũyũ, ta njĩra ũkirĩte ũguo nyũmba ĩ, wambagia kwĩyũria mwana ũyũ nĩ arwara, na tondũ nĩ arwara rĩ, ũkambia kwĩyũria ĩ Ngai rĩ, mwana ũyũ agokĩra rĩ, akathiĩ rĩ, mwana ũyũ mũtũrĩre wake ũkarigia atĩ. Ciũria ta icio mũndũ nĩ eyũragia, na rĩngĩ harĩa wathiĩ atĩ kuona atĩ nĩho ũngĩona kĩanda kĩa kũrĩrĩra rĩ, ũgakora nĩkuo kũru, nĩwe ũragũikia kiugo ũgathinĩkana. Ndũkamake. Ũndũ ũmwe No nĩ njũĩ. ũndũ ũrĩa njũĩ na ũndũ ũrĩa ũnjĩkagĩra hinya atĩ barũthi atĩ nĩ nyonaga kĩũndũ ta kĩu na nĩ ngũgĩciria, no ti the end of it. Njĩraga Ngai, Mwathani, maũndũ maya mothe kana mĩario ĩrĩa yothe ĩrario rĩ, Mwathani nĩwe ndatigĩra, na ngera Ngai oe ucukani, na nĩ njiguaga Ngai andeithia na agateithia ngoro yakwa ĩkeroroha. Ngwĩraga wĩyũmie, tondũ rĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe ũngĩaga gũcemania na maũndũ ta macio rĩ, no wage nginya item ya kũhoya. Rĩmwe nĩ wega gũcogothagwo, rĩmwe nĩ wega gũkĩrĩrwo, nĩgetha ũkahota kuona iruo ũkera Ngai, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ona ningĩ rĩ, Ngai witũ rĩ, egocithagia agĩka wega na agĩka ũru nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Rĩu ũngĩaga gũkorwo wĩna ũmenyo ũcio thĩinĩ waku, ndũngĩthiĩ rũgendo. No wega kũmenya atĩrĩrĩ, ti hingo ciothe mũndũ aganagwo, he hĩndĩ mũndũ arumagio Bas. Ona ũtekĩte ũndũ. Ona ni ta rĩngĩ na ndũrĩũka nginya kwĩ explain. Mũtũrĩre ũyũ ũhana atĩrĩrĩ, barũthi, ta rĩu wĩ mũthuri na niĩ ndĩ mũthuri, twĩna bamĩrĩ, gũtirĩ kĩhiko gĩkoragwo gĩ straight. No nginya mũkorwo mũhana atĩa, na no nginya atĩrĩrĩ ũmwe wanyu rĩ akorwo ena ũgĩ nĩgetha atĩrĩrĩ ũepuke maũndũ marĩkũ. Rĩu ona mbara ici ta rĩu rĩngĩ ũguo kwaria kwaria rĩ, ingĩũka atĩ njanjia rĩu atĩ gũcokia nga ndĩracokia, no kuo nĩwe mũgĩ hatirĩ. Rĩu no nginya hagĩe na ũmwe wĩna ũngai thĩinĩ wake, oya rũgano rũu ruothe akarũtwarĩra Ngai rĩ, nake Ngai akoya ucukani. Very true. Rĩu rĩ, tũtarĩrie Isaac ũrĩa aciarirwo, nĩgetha karũgendo kau andũ mamenye, tondũ kĩndũ kĩmwe gĩa kĩrĩa tũkũgweta haha, it could be the effect ya ũndũ wahanĩkĩire Isaac harĩa gatene, na nĩguo tũrekũa onokorwo ithimi igekwo Thursday. Kĩndũ kĩmwe tũkũgweta gĩkĩte 2014, tũtirĩ sure kana nĩkĩo, but we are still waiting nĩ tũigue ũrĩa mandagĩtarĩ mekuga. Okay. Isaac aciarĩtwo 2000 mweri wa 9 tarĩki 3. E mwana wa kana gwitũ. Aciarĩtwo nĩ mami nĩwe Mary Mũmbi Maina na Haruni Mwangi Kamau nĩwe baba. Isaac aciarĩtwo e mwana wa kana. Na Isaac kĩndũ 204. Kwĩ mũthenya kwarĩ rũcinĩ kĩroko etagwo athiĩ thukuru. Isaac tondũ aciarĩtwo mwana mwana mũgĩ, tondũ ona nginya ũgĩ ũrĩa arĩ naguo, Isaac ena mĩaka 2 nĩ gũtirĩ ũndũ atangĩakũheire rũgano, gũtirĩ rũgano atangĩakwĩrire, na ndogoraga atĩ kana ũkona nĩ ararigĩrĩrwo. Isaac mũthenya ũmwe nĩ etirwo athiĩ thukuru, agĩkorwo mwana ndaretĩka, no ahutio rĩ athiginĩte kuma njohero gũcoka na igũrũ, kuma njohero gũcoka na kĩanda nĩ mũhehu. Agĩtwarwo thibitarĩ wa JM Memorial Hospital kũrĩa Olkalau. Rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ rĩ, Isaac nĩ athondekirwo na akĩrĩkana ena meningitis, na agĩthondekwo wega na agĩkĩagĩra. Tondũ Isaac nĩ endete baba mũno rĩ, Isaac ona arĩ mũrwaru e wondi, angĩonire baba acukaga gĩtanda ihenya ateng'ereire baba. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩho hathire Isaac nĩ araigua baba no ndaramuona. Isaac ambĩrĩirie gwĩka ũũ, akaria akoria baba wĩkũ. Mami akĩ notice mwana ndarona, na nĩguo gwetirwo ndagĩtarĩ akũmũrora maitho, akĩrĩkana ndarona. Gũikaikara mwana ningĩ ndaraigua. O wiki-inĩ o ĩyo mwana ningĩ ndararia. Isaac na agĩthondekwo na akiuma thibitarĩ. Kiugo kĩa mũico he mũtumia wa gwitũ, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ barũthi, ona eroreri no maririkane, he mũtumia wa gwitũ wĩtagwo nyina wa Simon. Okire kuona Isaac auma thibitarĩ, akĩmwĩra Isaac, uga Mwangi, uga Jesu nĩ mũrĩithi. Agĩkira. Akĩmwĩra uga rĩngĩ Jesu nĩ mũrĩithi. Isaac augire Jesu nĩ mũrĩithi, na Isaac agĩkirĩra hau nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu kuma hau after 6 months rĩ, mami nĩ merĩtwo nĩ mekuona change. Change ĩrĩa yonekire rĩ, Isaac ambĩrĩirie kũgũa, kũgĩa akĩgĩa na mũrimũ wa kĩbaba. Na rĩu rũgendo rwake rũgĩkorwo rũthiĩte ũguo nginya haha 2014. Rĩu haha 2014 rĩ, Koguo mũtũrĩre wa Isaac nĩ wacenjia after 6 months, na atuĩka rĩu mwana ũcio no nginya atĩkagĩrwo kĩa, agĩe na mũndũ wa kũmũikaria, tondũ ndarona, ndaraigua, ndararia, na ndangĩthiĩ. Haha haha after 6 months hĩndĩ ĩyo ndarona na ndaraigua. No rĩu after 6 months ĩno rĩ, nĩho ningĩ agĩa na mũrimũ wa kĩbaba. Mami nĩ merĩtwo nĩ mekuona change. Rĩu change ĩrĩa monire rĩ, nĩ mũrimũ wa kĩbaba. Na ũrĩa mami maeretheirwo rĩ, meretheirwo mũkiha wa kuona na kũigua na kwaria ũkoragwo ũrĩ ũmwe, ũkahũka mĩkiha 3. Rĩu hau nĩho mami merirwo, na atĩ hingo ĩrĩa mũndũ agĩa na mũrimũ ũcio wa meningitis rĩ, atĩ harĩ kĩndũ gĩthiaga atĩ tombo-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa damage yekĩka meciria-inĩ rĩ, maũndũ macio atĩ nĩ mathiaga maka affect maitho na kanua na matũ. No tũgacokeria Ngai ngatho, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ciana nyingĩ ciarwarĩte, na itũra rĩa gwitũ ciahonokire ciana 2, na tũkera Ngai nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ tuonaga Isaac ũmũthĩ ũyũ. Rĩu tũgĩũka after rĩu harĩa 2014 rĩ, Isaac nĩ akorirwo ena gĩthĩna kĩa kĩrĩa kũremagwo nĩ kũmeria irio, mwana akahinyĩrĩrĩka, na nĩwona nĩ after my mom gũkua. Mwana nĩ athĩnĩka na twakoma thibitarĩ ya Naivasha, maita ndatarire maita 17. Tumaga thibitarĩ tũcokaga, tumaga tũgacoka. No rĩu he mbica ĩmwe ĩ, ahũrĩirwo kũrĩa Medihill Naikuru ya mũmero. Rĩrĩa arehirwo gũthomwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, makĩnjĩra ndĩrĩ na thĩna ĩ, no niĩ ndarora tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ona ũmũthĩ ũyũ barũthi ndigũkũhitha Isaac ena thĩna, njiguaga Ngai akĩndindĩkĩrĩria, ona ingĩgeria atĩ ta rĩu gũteanĩria, njiguaga Ngai aranjĩra nĩ rora ũndũ ũyũ, na ngaigua ũndũ ũcio ndũrahe thayũ. Rĩu rĩ, mbica nĩ yahũrwo, ndagĩtarĩ rĩ moka kũmĩthoma rĩ, makauga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrĩ na thĩna, no ngamoria kĩhoti gĩkĩ kĩ mbica-inĩ mũmero rĩ, nĩ kĩ? Makanjĩra ĩhĩ, no nga maĩ mamĩhutirie. Kwĩ mweri wa 8 rĩ, mweri wa 9, I think nĩ mweri wa 9, nĩ kwagĩire na mũgomo. Na rĩrĩa kwagĩire mũgomo rĩ, tũkĩrwo tũinũke. Tũgĩikaranga, tũgĩcoka tũgĩcoka. Rĩu harĩa rĩrĩa twathire rĩ, twerirwo nĩ tũraheo referral ya PGH Nakuru. Niĩ ndathire nginya nursing ĩtagwo Doctors Clinic Naivasha, ngĩmera niĩ tondũ nĩ mũratũhe referral ya kĩrĩa ya PGH, niĩ ndigũthiĩ kũu, niĩ ngwenda gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndĩrenda na mwana witũ, tondũ gũkũ nĩ gwa thirikari na kũu no gwa thirikari. How comes atĩ kũrĩa nĩkuo gũthiĩ kuona matibabu mega? Niĩ ngĩmera mũcagũre maũndũ nĩ merĩ, mũhe referral ya Kĩnjabi kana ndĩmũtigĩre Isaac haha. Na ndagĩtarĩ akĩona ndĩ serious na nĩ andĩkĩte nginya iratathi rĩu rĩa PGH. Arĩ kũnjire akĩrĩkia hau dustbin-inĩ akĩnyandĩkĩra referral ya Kĩnjabi. Ngiuma hau ngĩthiĩ gwa social worker o kũu Naivasha thibitarĩ. No gerie kũhiũhia. Ĩĩ, ngĩthiĩ o kũu kwa social worker. Rĩrĩa ndathire kwa social worker rĩ, social worker ngĩmera nĩ ndaheo referral ya Kĩnjabi na niĩ ndĩrenda mahe ngari. Macagũre maũndũ nĩ merĩ, ndĩmatigĩre ithaka kana mahe ngari. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩmera ndarĩ mũrango-inĩ ningithĩtie thiĩte. Makĩona nĩ serious. Rĩrĩa twathire Barũthi Kĩnjabi, rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ arutaga wĩra na aũrutaga kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Twathiĩ Kĩnjabi rĩ, nĩ ndakĩheanire rũgano rwa ithaka, ngĩũrio anahũrwo mbica ĩyo ĩyo ya mũmera ũyũ ũrauga, ngĩmera indo ciake ciothe ici. Ndagĩtarĩ ũrĩa wonire mbica anjĩrire ũyũ thĩna, na mararegaga gũkwĩra thĩna nĩguo ũyũ nĩkĩ, ngĩrwo ena throat cancer. Niĩ ngĩamba ngĩmaka, makĩnjĩra na ndũkone tarĩ maũndũ tũragĩrania rĩ, tũkũhũra mbica ĩngĩ tũrorithanie, nĩ tũkuona thĩna. Thĩna waumĩrĩire o harĩa warĩ. Rĩu rĩrĩa twathire nĩ twagĩthondekwo haha na nĩ akĩhũrwo mbica rĩ, tũkĩrwo nĩ tũgũthiĩ wondi. Nĩ twathire wondi na I think he test ĩyo athire gwĩkwo kũrĩa theatre ĩtagwo OGD. Nĩyo athire agĩkwo theatre, na hĩndĩ ĩyo agĩthondekwo, athondekwo kũrĩa theatre mũmero, ekĩrirwo feeding pipe mũmero, kĩrĩa maniũrũ nĩyo ahũthagĩra kũ feed, na aikarire na feeding pipe ĩyo wiki 2. Yes. Okay. Koguo feeding pipe ĩyo nĩ yahotire kũmũteithia kũ bring the normal system ya mũmero. Aca, ĩyo nĩyo yahũthagĩra ĩta kanua, nĩ aheagwo irio na kĩrĩa direct, itikagere mũmero, mũmero, igere maniũrũ. Ũguo ndĩgatĩrĩ ĩgĩteithia mũmero kũhota kũ heal itekũgerera ho. Okay. Haya, rĩu rĩ, nĩ ahonire cancer ĩyo? Nĩ ahonire na after twaikarire kũu wiki 2 na thikũ 3, na mwana akĩhona, na akĩhona biũ. Rĩu thĩna ũcio Nĩ aumĩte njuĩrĩ? Hĩndĩ ĩyo aumĩte nginya njuĩrĩ ahana ũngĩonire ithaka arĩ mũthiru. Koguo yarĩ cancer, real cancer? Yarĩ throat, yetagwo kĩrĩa ĩyo kĩrĩa throat cancer. Niĩ rĩu niĩ ndiũ ona ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ throat cancer nĩ ndũ, kaba njarie ma. No yamũmunyĩte njuĩrĩ ciothe, mwana ũcio athirĩte, nĩwona nginya tũhĩndĩ tũtũ twa gũkũ, mbaru ataraga ĩmwe ĩmwe. Isaac e ũrĩrĩ ndũngĩaugire he mũndũ. Arĩ kĩndũ kĩũru, aumaga nginya tũmahira, akomete ũguo aumaga mahira. Kĩũndũ kĩritũ. No nĩ acokire akĩhona. Akĩhona. Koguo tũgĩũka gũcemania na inyuĩ arĩ mũhonu. Arĩ mũhonu. Rĩu rĩ, arambiri kũ behave atĩa nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na kũmaka nĩgetha ahũrwo mbica iria ahũrĩtwo March last year? Isaac rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kwambia gũkororaga akĩrĩa irio. Ndarakorora atĩ mũkororere atĩ ũyũ ũngĩ atĩ nĩ homa. O hĩndĩ ĩrĩa ara feed nĩguo arakorora makĩria nginya akenda gũtahĩka. Ũkona nginya irio nĩ ta irarega kũhetũka haha mũmero-inĩ. No ta rĩu kĩndũ ta cũrũ icio ndarakorora mũno. Rĩngĩ ta tũmatunda, kĩndũ kĩhũthũ ndarakorora mũno. No wahutia mũmero wake, nĩ ũraigua ti mũmero wa kawaida, tondũ harĩ ũndũ ũrũgĩte nja kaũndũ, ti mũmero, yani ndũrawĩigua wĩ sawa. Ona wamũrora kũringana na behavior iria behave hĩndĩ ĩyo arwarĩte, nĩcio ara behave thaa ici. Gũtirĩ kĩndũ ararĩa agakorwo ena thayũ. Arakorora nginya rĩngĩ nginya ũkaigua akinywo nĩ ihinda rĩa kũrĩa tu. Ũkaigua nginya we wĩ mũndũ kana wĩ mũciari ũkaigua nĩ wathirwo nĩ hinya. Ũramũhe irio ũkĩhoyaga. Yani reke njuge ma niĩ kũringana na kahinda kau Isaac akorwo e mũrwaru kana akoretwo e mũrwaru, wa mbere niĩ na Cikũ tũtirĩ na thayũ nĩ ũndũ igũrũ rĩgiĩ Isaac nĩ akoretwo e mũrwaru serious. No Ngai witũ okire. Haya, ũguo tũraria Isaac arĩ na kiro 70 kendo. In fact Isaac he hĩndĩ kinya kũmũrehe haha kwarĩ thĩna. Kwarĩ thĩna, thaa ici no ndĩmũhuririe ta kahuti. Koguo kiro ciake nĩ ciaikũrũkire na ndĩreciria hau nĩho thĩna wothe ũrokĩire, tondũ anytime wanona kiro cia mũndũ ciambia gũikũrũka, it means there is a problem. Tũtirarega nĩ akiumĩte ironda na maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ cirakĩhonire, but mũmero wake wĩna issue. So what are the latest reports, tondũ nĩ mwathiĩte last week na pole ndiahotire kuonekana hĩndĩ ĩyo. No ndĩcigĩre. Ndarĩ ĩ cirehe, cirehe na cigũrũ ihu. Ci bedroom reke njikane. Aya cirehe. Reke tũreherwo riboti icio cia ndagĩtarĩ. Nĩ tũrathire kũrĩa KU referral last week na last week but one, na tũronana na ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire akĩ recommend onwo nĩ dermatologist, onwo nĩ dentist, na acoke onwo nĩ specialist kana oncologist, na nĩ akĩrĩkirie kuonwo, na koguo ndĩrenda arehe reports icio nĩgetha nĩ gũbatiĩ gwĩkwo surgery kũringana na ndagĩtarĩ. Last, I mean, the day after tomorrow, Thursday, nĩ gũbatiĩ gwĩkwo surgery. Na nĩguo tũgũkĩũranagia haha na mũndũ gwĩtwo Hiram nĩgetha tũmenye the way forward. Na ikara othe. Kana si hau. Onaguo nĩ dermatologist, dentist na ĩno ya Barak nĩ ĩrĩkũ? Dermatologist, o nĩ dermatologist. Na mũkĩheo ndawa cia ngothi. Ĩrambĩtie kũgĩa na tũ pimples, ũguo nĩ ya dermatologist. Hena Cosmas, onake nĩ nĩ ngwĩciria ũcio nĩ medical officers, ngwĩciria ũcio nĩ watũmanire pharmacy. I think it's hau. O icio. Ĩĩ hena onake nĩ haya in a nutshell, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Hiram nĩ wagĩtarĩirio, ngwĩciria no ũhote gũtũtarĩria ũrĩa werirwo nĩgetha tũkĩmere ũhoro wĩgiĩ Thursday. Okay. Rĩu rĩ, twatarĩirio atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo athiĩ gwĩkwo rĩ, harĩ nyamũ ĩyo yandĩkĩtwo kĩratathi-inĩ kĩu, I think nĩ kĩu, nĩ kĩu. Nĩ hau yandĩkĩtwo. Thursday tũgathiĩ ekwo kĩrĩa test ĩyo ya mbica ĩyo ya x-ray ĩyo ya mũmero, nĩyo agathiĩ kũhũrwo. Na ndagĩtarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, mbica ĩyo ĩkĩhũrwo, no nginya hakorwo hena mbica, yani hakorwo mbeca irutĩtwo cigĩtwo kando, maybe hangĩonekana hena thĩna, yani tũgathiĩ twĩharĩirie twĩna 18,000. Ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda twĩke mathabu macio. So mbica nĩ ya mbia cigana? Ciothe ciokaga 18,500. Mbica nĩ ya 18,500. Ĩrĩa arekwo rĩu nĩ barium swallow? Ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ, ĩyo nĩyo ĩyo ya kũhũrwo akĩmeria kĩndũ. OGD? Barium swallow. Okay. Haya, koguo mbica nĩ 18,500. Na mbica ĩyo ĩngĩruta? Ĩngĩruta thĩna. Mbeca icio ciothe ci included hau. Okay. Na ĩngĩruta thĩna, hena mũbira ũcio wa feeding pipe ũkagũrwo wa 14,000. Ũrekĩrwo kũ? Ũrekĩrwo haha nda-inĩ. Umĩte mũmero kana umĩte kũ? Aca, agekĩrĩrwo macini na gũkũ, ĩthiĩ ĩrore harĩa hangĩtũrwo. Okay, wa mbia cigana? Mũbira wa 14,000. Na nĩkĩ gĩbatiĩ kũgũrwo nja wa thibitarĩ? Nĩ kamũbira kau. Kamũbira kau? Okay. Ningĩ ndiũĩ I hope nĩ verify nĩ 14,000. Ya, nĩ tũĩ. Okay. Peg tube insertion fee 18,000. You know, 18,000 nĩ cia kũ insert. PEG tube insertion fee 18,000, kamũbira nĩ ngiri 14. Ĩ mbica? Mbica tũtierirwo nĩ mbia cigana. Koguo 18.5 tũciĩte 18 nĩcio cia PEG tube cia kũ-insert, nayo tube nĩ ngiri 14. What else? Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Koguo rĩ, mbica nĩyo tũtoĩ nĩ ya mbia cigana. Ũmenye nĩ ũgwati gũkorwo tũtoĩ mbica nĩ mbeca cigana tondũ gũtirĩ handũ wandĩkĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩũria. No ũyũ ũrĩa. Ndagĩtarĩ ũheirwo namba yake? Mhm. No no ũrie ũrĩa. Wĩ wĩna thimũ yaku? Mũhũrĩre, mũhũrĩre tũrĩ haha nĩgetha orio tũkorwo tũkĩmenya tũraria ũhoro wa mbica ĩyo. Nĩ x-ray kana nĩ CT scan? CT scan ĩretwo UGD ĩyo. Okay. Haya, reke tũrĩrie mbica nĩ mbeca cigana, but so far twĩna ngiri icio 18 cia kĩrĩa cia Ti ngiri 18. 18.5 ici. 18 nĩ PEG tube insertion fee. Ĩyo nĩ gwĩkĩrwo tube ĩyo. Nacio cia tube nĩ ngiri 14. Rĩu tũrenda kũigua cia mbica. Oi, ndakĩoĩ. Rĩu thimũ ĩrĩa ingĩmũhũrĩra nayo yakwa nĩ ĩno ĩ haha. However, ta he namba ĩyo tũrore kana nĩ kuoya ĩno 07 0705. Tuone ya mũico. 24. Tuone kana nĩ ĩkuoya ĩno. Mwĩrori, reke tũigue mbica nĩ ya mbeca cigana. Ngũhope nĩ egũkĩoya korwo ndarĩ busy. Hello. Mũnene wakwa. Hello. Hello. Yes. Ĩ, ũyũ nĩ barũthi. Oh, yes, yes. Pole ndakũrĩa na namba ĩngĩ yakwa. Oh. Na tuma rĩera-inĩ. Rĩu ndakiuga ngĩkũhũrĩre tondũ he mbica tũtaramenya ĩbatiĩ kũhũrwo na mbia cigana. Ndika nĩ OGD kana yetagwo atĩa? Ĩyo Isaac abatiĩ kũhũrwo Friday before maugĩte kana nĩ egwĩkwo surgery. Oh. Aha. Arĩekwo OGD na colonoscopy kana arĩekwo OGD then? Arĩkwo ĩrĩkũ? Nĩ ici cia Nĩ ĩyo ya mũmero. Aha. OGD, OGD. Ĩtũ ndarora haha rĩ. Auga post okay. Mwandĩko wa ndagĩtarĩ ndũrĩ nduonekaga wega. He karatathi rĩrĩ andĩkĩirwo karibaro. Ĩ, nĩko. Nĩko gaka ndĩrageria gũthoma, reke ngwĩre. Koguo rĩ, Ona no ũndũmĩre mbica yakwa, then nĩngũkwĩra. Tondũ niĩ haha ndĩrona handĩkĩtwo atĩ referred from facility department to ENT, referred to facility department surgeon aga SOPC na aga post meningitis CX, CXS, unable to feed well here and see. Rĩu haha kĩanda rĩ, diagnosis yandĩkĩtwo post agado desmorphosis for feeding as access anga do. I don't know rĩu. Ĩ request ĩyo ya OGD tondũ yarĩ ho. No tũmũtũmĩire. Anga no reke tũhũre mbica tũgũikĩrie ĩ. Sawa. Nĩgetha ũtũ advise accordingly. Nĩ sawa, ndũmĩra tũ document tũu tuothe. Aya, reke ũtũmĩrwo nĩ Hiram na mbica. No problem. Ĩ, thaa ici kindly. Sawa sawa. Aya. Na andũ a Ngai, ndĩmwĩre, reke ngwĩre, Ngai nĩ atwendete mũno tondũ twakorire mũndũ wa kwa Hiram ũrutaga kũrĩa ribaro. Rĩu ma kũu tũthiaga ta atarii, tũthiaga tũingĩrĩtio haha, tũingĩrĩ tũtiaraga raini. Tũtiaraga. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ mũndũ ũyũ nĩ Ngai watũheire. Mangai. Ĩĩ, koguo Ngai nĩ atwĩkĩte wega, at least tũtirĩ twathĩnĩka kũingĩra kũu thĩinĩ. Ĩĩ, so Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Steve Kanja atĩ why don't we think of how Isaac can be taken to India? Kenyan doctors is a big no when come to such problems. Tũtiambĩte kuga surgery nĩ ĩgwĩkwo mwana witũ ũgwĩtwo Steve, tũramba kũhũrĩrwo mbica. Ĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njerũthĩga, Njerũthĩga by the way nĩ my uncle, o ta ũrĩa ambire kũhũrwo mbica nĩgetha mbica yoiga ũrĩa ĩkuga rĩ, we now know the way forward. Tũtirĩ tũratua itua atĩ tũkoiga thĩna nĩ kĩna until mbica ĩhũrwo, but no no nginya tũkorwo twĩ prepared. Tau mbica ĩngĩthiĩ ĩhũrwo gũtuĩke nĩ ĩgwĩkĩrwo nyamũ ĩyo rĩ, no nginya tũkorwo na mbeca standby, but tũtingĩamba kuga India tũtamenyete hasa nĩkĩ. Tũtirenda kuga nĩ cancer, onokorwo arĩ na cancer akĩhona, nĩkĩo aramba gwĩkwo ithimi ici, ithimi ciambe ciuge nĩkĩ. Wona ithimi cioima rĩ, nĩguo tũgoka haha tũmwĩre atĩrĩrĩ, gwatuĩka nĩ kĩna na egwĩkwo na nĩwona rĩu, nĩgetha tũmenye the way forward. Kana hau ti hega? Nĩguo. Ĩni, koguo oh, na ndatũmĩrwo nĩ mũndũ gastrostomy feeding tube. Oh, nĩyo ĩno. Okay, haya, thank you Lea, nĩ ndona ĩno nĩyo feeding pipe ĩyo. Ĩĩ, but anyway, tũtirenda kwamba kuga Isaac thĩna ũcio kũratuĩka kana ũcio anakorwo naguo nĩguo until ahũrwo mbica. Nĩ wamũikĩria? Amũikĩria. Haya, mũhũrĩre, mwĩre nĩ wamũikĩria nĩgetha arore. Ĩĩ, koguo tũtingĩhota kwamba kuga atĩ nĩ cancer ĩnayo, hapana. No anakorwo na cancer 2014 na akĩhona. So we are hoping na nĩ tũrahoya Ngai ndĩgakorwo nĩyo. Mũno. Ĩĩ, koguo nĩ tũrahoya Ngai mũno. Nevertheless, tũtingĩkĩamba ku assume, no nginya ekwo ithimi icio, na nĩkĩo aronire nĩ onirwo nĩ dentist, akĩonwo nĩ dermatologist, na acoke onwo nĩ oncologist, na nĩkĩo kũratuĩka no nginya ambe Hello. ahũrwo scan. Ndagũikĩria kai kai ciagĩikirio kũ, tondũ nĩwona haha kĩanda ndona nĩ handĩkĩtwo TSA. TCA. Ĩ ehe, na nĩguo twerirwo atĩ agathiĩ kwa maũndũ macio mothe. Ai, haha hatirĩ. Kandĩkĩtwo na mbairũ. Haya, ta pekua indo ciaku ĩ. Oi, haha ta. Haya, reke tũrore. We. Endoscope. Hai. Haya, reke tũrore. Reke tũrore. Okay. Eh, tarora document-inĩ ciaku wega, tondũ wahota gũkorwo karĩ o haha. Kana nĩ gaka? Aca, ĩyo nĩ ya Ruiru. Okay. Ndirona, hatirĩ karatathi twaneirwo ta kau. Document ciothe ciĩ haha. Hatirĩ karatathi andĩkire ta kau. Tondũ kĩrĩa twathire tũkĩneana no kau. Tondũ ici itirĩ na kĩndũ ta kĩu, no cige kando. Haya, ĩno ti ona ti yaku, icio ona cieherie, ti ciaku. Icio nĩ cia Ah, German ndĩrenda. Medical. Ndĩrenda ndĩciĩke atĩa? Ĩno nĩ ya German Medical consultation. Rĩu rĩ, kana nĩ gaka? Aca. Angĩkorwo karĩ kũ? Hatirĩ karatathi twaneirwo kangĩ. Hatirĩ karatathi twaneirwo kangĩ ona karĩkũ. Kau nĩko twaneirwo na tũkĩrwo tũgathiĩ mũthenya ũcio. Wow, hey, rĩu rĩ tũgacoka tũrore nakũ. Hatirĩ karatathi kangĩ tũnetwo. Haya, kende mũhũrĩre. Bwana John. Hello. Yes, yes. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ kũringana na maratathi maya me handũ na document ĩrĩa twĩ nayo rĩ, no ĩyo twagũtũmĩra yandĩkĩtwo patients referrals to consultation request. Tũtũ tũngĩ tũingĩ nĩ twa pharmacy. Ĩĩ. Tondũ kagastika karĩa gekĩrĩtwo haha rĩ, kandĩkĩtwo peg tube insertion fee 18,000 na tũkandĩkĩrwo harĩa tũkũgũra. Okay. Ĩĩ. Aha. Rĩu ĩyo OGD rĩ, I think there is a ka paper no gakorwo nĩ gatuĩkire misplaced in the process. Juu nakumbuka akiniuliza na ako kapepa na nĩkandĩkĩtwo haha igũrũ endoscopy. O koguo nĩ OGD na endoscopy. Nĩ OGD peke yake. I think tondũ ndigwĩciria hena issue ya colonoscopy rĩ. Picha yenye atahitaji ni hiyo ya OGD. Haya, OGD charges ciayo nĩ mbia cigana gũkũhũrwo? Reke ngũrĩrie o thaa icio na ndũkarenge. Ĩĩ, njũrĩrie nĩgetha tũmenye cost ya ĩyo nĩyo tũkwenda. Aha, okay. Sikuwa napiga hapo. Let me call another one. Thank you. Hello. Yes, Josh. Naomba kujua price ya OGD. 85. 8500. Yes. Asante sana. Okay. So kwĩna 8500. All right, good. Koguo kwĩna 8500 arafu rĩu tube ĩyo na insertion fee. Yes. That is if nĩ gũkonekana kwĩna thĩna ũngĩbatara gwĩkĩrwo nyamũ ĩyo tiguo? If, Okay. Sawa, thank you. Nĩ tũkwaria baadaye. Karibu. Okay. Okay, okay. Good. Ngwĩciria rĩu twĩ hamwe mũndũ gwĩtwo Hiram. Niona nĩ ngwambĩtie kũmaka. Ĩĩ, na ndiũ na mbairũ. Haya, reke tũike mathabu macio. Koguo tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo 18,000 for plus 14,000 plus 8,500. Tiguo? That is 41,000. 41. Actually mathabu macio no morekĩte. Nginya kĩrĩa gĩgũtũmaga ũriganĩrwo. Na nĩguo No ũrekĩte ndĩrekĩte. mathabu macio no ũkanjĩra na ndiũĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũriganĩrwo. Karatathi kau nĩ gũte ũtete tondũ ũrarĩ na idea ndiũĩ ũrarutire kũyo. Aca, karatathi kau rĩ, nona haha twandĩkĩirwo nyamũ ĩno. Haha nĩho tũgacoka. Okay. Nĩho tũkerwo ũrĩa tondũ nĩo matũmbukĩire. Aya, sawa sawa. So, andũ a Ngai ũguo nĩguo gũkĩhana, tũrabatara 18,000 na tũbatare 14,000 na kĩndũ gĩgwĩtwo 8,500. That is 41,000. Mbeca icio no tũrute tũrĩ othe kana cirutwo nĩ mũndũ ũmwe tondũ ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo challenge ĩngĩ. Ndagĩtarĩ witũ last month twamũrĩhire tũtarĩ na 1,000, twamũrĩhire 9,000 handũ ha 10,000. Tondũ nĩ mwene tũrĩhaga therapy services, ndagĩtarĩ ekaga therapy twice in a week. Koguo is it twice in a week or once in a week? Once in a week. Once in a week. In fact, nĩ gũcireduce twacireducire nĩ ũndũ wa gũkĩona budget itũ ndĩratwĩtĩkĩria, koguo ekaga once in a week na ĩmwe tũmũrĩhaga 2,000. Koguo he mweri ũkoragwo na thikũ 5 tũkamũrĩha 10,000 na rĩngĩ mweri ũgakorwo na thikũ 4 per week, that is. Koguo akora rĩngĩ twamũrĩha 8,000 kana 10,000. Last month twabatiĩ kũmũrĩha 10,000 tũkĩmũrĩha 9,000. Mbeca citũ igĩthira. Mbeca nyingĩ ira consume nĩ Isaac medical checkups ici tũreka. Koguo no ndĩhoya ĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũrĩhĩra Isaac mwaka mũgima therapy, no tũcokerie Ngai ngatho ũngĩka ũguo. Therapy ya kiumia kĩmwe ya once nĩ 2,000. Koguo he mweri ũngĩtũmĩra 10,000, tũ estimate atĩ cikũrĩa 10,000. Koguo he mĩeri 10 kana he mĩeri 12 for a whole year, that is around 120,000. Koguo to nginya ũrĩhe mwaka mũgima, no ũngĩigua nĩ ũkũrĩha mwaka mũgima is still okay. Nĩguo nĩ ũkũmũrĩhĩra mweri mũgima ũgũtũtũmĩra tuo ciringi 10,000. Ndĩrenda gwĩkĩra namba ĩrĩa ũkũhũthĩra hau. Ndĩreciria hena ngiri ici 41 cia ũndũ ũcio tũgathiĩ gwĩka on Thursday, na cingĩaga gũthira nĩ tũkamwĩra. Tondũ rĩngĩ angĩgĩthiĩ akorwo ndarĩ na thĩna rĩ, mũmera rĩ, no tũrabatara kũgũra tube ĩyo. Koguo mbeca icio tũgũikara nacio, tube ĩyo tũtingĩgũra until ndagĩtarĩ akonfirm. Mbeca iria ndĩcio nĩ tũkahũthĩra nĩ cia scan. Tube tũtingĩamba kũgũra na mbeca insertion fee tũkamba gũikara nacio in case of anything. Thaa ici rĩ, reke twambe twethe mbeca icio ngiri icio 41 Tondũ icio nĩcio tũrabatara urgently, then tũcoke tũingĩre he cia therapy. Meanwhile, ona ũngĩtũma 10,000 uge barũthi icio ndatũma ci cia therapy, tũgũcikia kwĩ mwena wa therapy. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ ndagwĩkĩrĩra hau screen nĩ 0728, sorry, 0798 008 008. Na andũ a Ngai, mbeca ici ciothe nĩ ikoragwo ciĩ documented. Ũngĩthiĩ kũrĩa wabici gwakwa ũkore receptionist wĩtagwo Jane, ũmwĩre ndĩrenda kuona data ya Isaac ya therapy ya mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte na thibitarĩ ũrĩa athiaga. Nyamũ icio ciothe nĩ documentagwo nĩgetha for the purpose of gũtigĩrĩra atĩ information ĩyo nĩ accessible kũrĩ mũndũ wothe. Namba ĩyo ndaheana hau nĩ yakwa na nĩyo ĩhũthĩkaga wabici nĩ ũndũ wa gũtũma mbeca ciothe iraingĩra wabici through charity. Koguo nĩyo ũkũhũthĩra na nĩyo nyitĩte haha, 0798 008 008. Ona mbeca iria mũtũmaga mũtoigĩte nĩ cia kĩ, bata nĩ uge nĩ cia Isaac, ciothe nĩ documented. 0798 008 008. Twambe twethe ngiri ici 41 nĩgetha tũhote gwĩka kaũndũ kau mũthenya wa Thursday, na nĩ njuge nĩ ekũmũrathima. He mũrata wakwa mũno itekũgweta rĩtwa rĩake, njĩra ndikamũgwete, nĩ atũma ciringi 5,000. Anjĩra ndikagwete rĩtwa rĩake, nĩ andũmĩra 5000, koguo ndĩna 5,000 moko-inĩ thaa ici. Na ũrathimwo mũno makĩria tondũ ndigwĩciria ũrĩ waga gũ participate maũndũ ma charity marĩa mothe twaneka haha, ona gũkũ kwa Isaac ũtũrĩte wĩ supportive, so may God bless you so much. Koguo so far ndĩna 5,000. Tũtigie ngiri 36. 36. 36,000, na namba ĩ hau, 0798 008 008. 07 no ũngĩkorwo nĩ ũgatũma rũciũ, no ũtwĩre barũthi nĩ ngũruta 2,000, nĩ ngacitũma rũciũ, nĩ ngũruta 3,000, nĩ ngacitũma Thursday mũthenya ũcio mũgĩthiĩ, nĩ ngũruta ngiri cigana ũna, nĩ ngacitũma. It is still okay, we allow that, tondũ tũkĩrĩ haha gũkorwo tũkĩoya anything. Ona korwo wĩna ciringi 500 no ũtũikĩrie. Angĩkorwo nĩ ũgũcoka wĩcirie kũtũrĩhĩra therapy, ona ũkorwo ndũrĩ na mbeca icio hau, no nĩ ũgacitũma next week cia therapy, we will still allow you to do so, nĩgetha Isaac arorwo. Mũmera ũcio nĩ ũmũtangĩte mũno na agakorwo ndarahota nginya kũrĩa wega, koguo nĩkĩo tũragĩire na ũndũ ũcio na concern. Na nĩ ngũgũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Hiram, tondũ tiga nĩwe kũ insist, tũrathiaga tũkaheo ndawa tũkerwo anga nĩ infection ya anga ya kĩanga, mũmero wĩ sawa, tũka assume, but we should not assume case ĩyo, tondũ nĩwona we nĩwe ũraikara nake, we nĩwe wĩ ũrĩa ahana, koguo tũtingĩenda kũ assume. Ĩĩ, koguo ndatũmĩrwo na nyamũ ũcio ũrĩa wĩkĩragwo. Okay, he mũndũ watũma ngiri etagwo Betty, thank you mũno makĩria Betty. Nĩarathimwo. Ngiri nĩ ndamũkĩra. Dorcas nĩ andũmĩra ciringi 400. Nĩarathimwo mũno. Irahiũha coke enda twandĩke thimũ ya kũhingũra calculator. Twĩna ngiri ya Lucy. Lucy, thank you, nĩ atũtũmĩra ngiri. Dorcas nĩ atũma ciringi 400. Betty nĩ atũma ngiri. Thiĩ gwa calculator, namba nĩ 0798 008 008. Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩka guo. Ndorete Isaac for the last 5 years na ndirĩ ndanoga kana ngakua ngoro kana ngoria Hiramu mwana ũyũ kagakĩhona rĩ njeherere kĩbarũa gĩkĩ. Ndirĩ ndanoga. Ndacokire ngĩoya Wainaina nake kũrĩa akoragwo, kĩndũ gĩothe anjĩtagia nĩ niĩ gũcoka akĩinũka holiday agĩthiĩ ku, and I don't get tired. Koguo nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa metĩkagĩra kũ chip in rĩrĩa ndamũhoya ũteithio wa mũndũ ta Njĩra. Isaac. Hena 5,000. Ongerere, oh, he mũndũ watũma, oh, Betty, ti 1,000 gũtũmĩte, nĩ ngiri 11. My God. 11,000, gwetha tarĩ ngiri 11,000, ĩĩ. We. We, ici nĩ 5,000 ti matano. Oh. Ĩĩ, 5,000 plus 11,000 11,000 plus plus 400 400 plus 1000 plus 1000. Ĩĩ, thank you so much. Good. 17,000. Asante sana. Koguo thank you nĩ andũ acio ana matũmĩte. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you mũrata ũcio wĩga ndakagwetwo. Thank you Betty nĩ ngiri 11. Thank you nĩ Dorcas 400. Thank you Lucy 1000. God bless you so much kĩrĩa ũgũtũma. Ngai We really amarathime mũno appreciate mũno. Nĩgetha at least tuone Isaac nĩ twahota kũmũrora. By the way, Isaac ena health njega. Isaac, ũrĩa Isaac ena health njega ona Niĩ ona tũtingĩ no therapy twĩkaga. Ngĩaga ngoragwo ndĩna thayũ mũingĩ mũno. By the way, tũkoretwo tũgĩka therapy for the last 5 years. Rĩrĩa anakorwo na gathĩna no homa. Mũno. Ĩĩ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Jane nĩ atũtũmĩra ngiri, thengiũ mũno makĩria Jane. Ngai witũ Nĩ akũrathime. ũndũ ũrĩa ũngenagia Ongerera ngiri hau. barũthi rĩ, harĩ ciana ici rĩ, ona cina mawathe ũguo rĩ, he mũciari wothe wĩna mwana ũhana ũguo, gĩkeno gĩake, onokorwo mwana ũcio ena wathe, nĩ ena ũgima wa mwĩrĩ. Maya mangĩ Jane rĩ, ũngĩ nĩ atũtũmĩra 300. Maya mangĩ rĩ, makoragwo me just nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩraga nĩ wega kaingĩ. Tondũ most of the time aciari ta ithuĩ arĩa tũkoragwo na ciana cina disability kana cerebral palsy, tũkora ciana ici Ngai atũheaga wendo wacio nĩ gũkoragwo atĩ each and every morning, every time nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ciana ici iheo ici cia ciana ici ihana ũguo, tondũ nĩ ingĩ kũrĩ mũciari ũheagwo mwana na rĩngĩ mwana ũcio agacoka agakua, kana rĩngĩ mwana ũcio agakorwo onokorwo nĩ mũgima nĩ aramũgia. Nĩ ũramera Isaac ena mĩaka igana? Isaac ena mĩaka 25. You can imagine mwĩroreri 25, Isaac ena 25 years. No menye Ũndũ ũcio angĩgĩa na mĩaka igana? Tũngiuga atĩrĩrĩ, Isaac ena mĩaka 26, tondũ aranina mĩaka 26 mweri wa 9 tarĩki 3. Wow. Wow. Nĩ ũratara Na ngiri agĩire igĩrĩ ũndũ ũyũ ena mĩaka igana? Ĩna. Koguo Isaac ena mĩaka 22 ahana akoretwo na ũguo. ũndũ ũyũ 22 years na Ngai no amũigĩte muoyo. Kana Na no ma- korwo hihi Isaac aigĩtwo muoyo nĩgetha niĩ nawe twamũkĩre irathimo. Amen. Yes. Ta rĩu But barũthi- reke ndĩmwĩre, nĩwona ũguo ndoraga Isaac itekũnoga, no njuge mananyanĩrĩre njuge atĩ Ngai nĩacenjetie mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Ta rĩu barũthi harĩ kiugo ndĩrakũririe, nĩ waririkana, he kiugo ndakũririe na harĩa. Ũndũ ũcio ndanakorwo ngĩwĩyũria, na nĩ njũĩ mwĩroreri. Na no njũragia ciũria nyingĩ rĩu ndigĩringana nĩ kĩrĩkũ. Ndigũkĩgweta haha tondũ ndikwenda. Nĩ ndakũririe kĩũria kĩu na ngĩona nĩ warikĩra mũno. Ndakũririe atĩrĩrĩ, barũthi kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũkĩrora Isaac, ona ti niĩ, Isaac, tondũ hingo ciothe ingĩkwĩra ũndũ wĩgiĩ Isaac, ndũcokaga na thutha, ndũcokagia. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo mbeca irathirĩte, iratigarĩte o icio cia ndagĩtarĩ, Isaac no arathondekirwo tondũ ũrarutire mbia ciaku mũhuko. Na ngĩkũria tondũ ndagwetire mũndũ ũmwe, ngĩkũria korwo nĩ ng'ania rĩ, ĩ ndangĩanogire tene. Ngĩkwĩra barũthi harĩ kĩndũ ũkoragwo ũhetwo thĩinĩ waku, gĩa gũkoragwo atĩ nĩ ũratake maũndũ serious, na mũno mũno ũndũ wĩgiĩ Isaac ũtĩkagi very seriously. Atĩ tondũ ona rĩngĩ ũngĩkorwo atĩ ndũgũka, ũmĩkagi sure wandũmĩra mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na thĩna, kana hatirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana. Reke reke ngwĩre Hiram, na nĩ wega ona njĩre andũ aya. Rũgano rwaku Hiram, mwĩna Isaac, nĩ rwatũmire ngamenyana na arata a bata, na nĩ rwaningĩrie kuma mũrĩmo ũyũ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Indo ici ciothe ũiguaga barũthi akĩanĩrĩra Akuru Paris, a Express Terrazzo, andũ a Sefu. If it were not, tondũ nĩ ndagĩire na following nene. Actually, andũ arĩa aingĩ nyendeirie mburoti ũmũthĩ ũyũ, namba nene yao ndamamenyire ndeka story yaku. Kaingĩ kũu ndĩ mũkĩgu atĩa? Hiram, ngĩaga gũgũthikĩrĩria kana ngĩkũ assume wĩ thĩna-inĩ, ngĩmenyaga harĩ ũndũ Ngai ekire kũhũthĩra rũgano rwanyu. Unless mũndũ ũriganagĩrwo na ihenya. And that is why ona ũngĩnjĩra ndũrĩ tokeni, ndigũcokagĩria. Nĩma. Tondũ niĩ nĩ njũĩ, nĩ njũĩ kũririkana harĩa Ngai anduta. Ndiumĩte gwĩ Na bamĩrĩ ningĩ ĩna kĩndũ. ona niĩ rĩ, niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Maita maingĩ njĩraga Ngai nĩ wega. Ndarora atĩrĩrĩ, harĩa ndaumire. Ndaumire kanyũmba kahanaga ona ndiũĩ. Ũmũthĩ ũyũ njikaraga gwakwa. For sure niĩ ndamenetwo ngamenwo, niĩ kaba kwaria ma. Ndamenetwo ngamenwo nĩ aciari a mũtumia wakwa. To marigwo mwarĩ witũ athiĩ nĩ ndũ ĩno enayo. Ona gũtirĩ mũciari ũkenaga mũirĩtu wake No, atũmĩte kũndũ kwa mũndũ gũtarĩ niĩ kĩndũ. kĩndũ, na niĩ ngwĩra andũ aya, rekei ndĩmwĩre. Na nĩ njĩraga nginya Ngai ona ũmũthĩ ũyũ, barũthi. Njĩraga Ngai ingĩgakinywo mũthenya ũmwe nĩ nganyarara mũtumia wakwa nĩwe Wanjikũ. Ngai akaga bata wakwa. Mũtumia ũcio anyũmĩrĩirie arũgamire nani ona erwo nĩ aciari a ũcio tigana nake auga nĩ mũthuri wakwa. Wona kũririkana kũu nĩ kũraigua na ningĩkwĩra ndiĩtĩkagĩra kũriganĩrwo even a single day. Wanandakaria along the way. Nĩguo. No ndiana kũmena tondũ gwĩragwo mwana ahũragwo aroretio na mũciĩ. Nĩguo. No na niĩ ndiakĩgarũrĩire. Ĩĩ rĩu nawe nĩ wacenjirie. Na ngĩtuĩka mũthuri wĩna handabu. Ĩĩ no mũthuri mũkindĩrĩku we. Rĩu rĩ reke twambe tũike ithabu nĩgetha tũtikae gũgĩthiĩ kahora. Hena 300 ndatũmĩrwo nĩ Mercy. Ndĩragweta rĩtwa rĩmwe nĩgetha kũrĩ andũ matendaga kũgwetwo marĩtwa mothe. Nĩkĩo ndĩragweta rĩtwa rĩmwe. Ongerera 300 hau. Ongerera magana mangĩ 200 kuma gwĩ Sara. Ongerera 2500 kuma kwĩ Monica. Ongerera 10,000 kuma kwĩ Beth. Ndikũmũgweta marĩtwa mothe twanjia ndikamũgwete. Twĩna 31,700 thaa ici. Tũtigĩtie ngiri tũtigĩtie 10,000 9,700 matatũ. 300 yes 9,300 9300 nĩcio tũtigĩtie andũ a Ngai twambe tũrĩkie ũhoro wa Friday. Nĩguo. Koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratwĩrorera ĩtĩkĩra gũtũikĩria kĩndũ na thank you mũno akina Beth na Sara na Mercy acio othe matũikĩria. May God bless you so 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 much. Namba ya thimũ kana namba ya M-Pesa ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0798 008 008. Na andũ a Ngai thank you tondũ mũtikũĩ nĩ tũgũka. Nĩguo. Nĩ imagine mũndũ akũhete ciringi yake na ndekũĩ atĩ nĩ ũgũka Ona to rĩera-inĩ. ũguo harĩ ũndũ ũmwe ona nĩguo ũrona ngirĩte ũguo ngĩciria. Ngai witũ athiage ona mbere kũririkana aya andũ aya matũsapotagi na hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ndwari. Nĩ mwĩkaga wega nĩ tondũ ti andũ aingĩ makoragwo matariĩ ũguo atĩ na kũringwo nĩ tha icio tondũ wĩ mũciari na kawega gothe wĩkaga Ngai ndakariganĩrwo nĩko tondũ ta rĩu nĩ ũraigua ũrĩa niĩ ndĩrauga atĩ ndikariganĩrwo nĩ mũtumia wakwa. O ũguo nĩwona kawega kau ũreka thaa ici no wone karĩ kaũndũ kanini no hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ Ngai akaririkana mwana ũyũ wakwa ekire kaũndũ kana gagĩtũma mũtũrĩre wa mũndũ ũcio kana gagĩtũma mũndũ ũcio mũtũrĩre wake wĩikare sawa. Ngai aririkana kaũndũ kau agakũrathima double portion. Very true. Tuongererwo 1,000 nĩ Lois. Thank you mũno makĩria Lois. Rathimwo mũno makĩria. Ũguo thaa ici twĩ 3,700 twatikia 8,300. Ona tũrorete kũrĩkia cia mũthenya wa Friday. Na ũmenye andũ matikũĩ nĩ tũroka. Koguo gũtirĩ atĩ mũndũ ũkũigĩte atĩ ciringi handũ atĩ ĩno ndĩtũmĩra Hiramu. Koguo nĩ wendo ũrĩa makoragwo naguo na Na ũndũ ũngĩ rĩ gũkoragwo wĩ open. Nĩguo. Tondũ na kũigaga ndahũrĩra rĩrĩ ndahũrĩra nginya mũndũ ũcio tũteithagia kũrĩa nĩgetha atarĩrie meiguĩre nginya akĩũria nginya bei ya scan. Na ũndũ ũngĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ nĩwona ũndũ wothe wĩ mwega kana wĩ mũũru kũigaga Ngai mbere. Nĩwona kuma mũthenya ũcio nĩ ngoretwo niĩ barũthi ngĩra Ngai o tu onekane ona harĩa hatigarĩte no Ngai wĩ mbere. Tondũ nĩ ũkũririkana ona tũkiuma hĩndĩ ĩyo twerwo tũthiĩ kũrĩa KU rĩ tũtiũĩ kũrĩa tũkwambĩrĩria. Niĩ ndacokire ndu-inĩ ngĩra Ngai tũgĩkinya kũu mwathani ũkorwo ũkinyĩte na ũgabanga maũndũ maitũ atĩ barũthi twathire rĩa mbere nĩ twaninire ona mathaa 2. Tũtianinire mathaa 2. Ona tũtianinire ithaa. Tondũ Ngai nĩwona Ngai wehoka Ngai na wamwĩtĩkia. Na ũmake andũ a Ngai reke ndĩmwĩre Ngai agĩkũharĩrĩria handũ twamenyirwo reception ona kanda ĩngĩithagia harĩa reception kũrĩa thĩ. Tũkĩambata ngĩmenywo reception ya igũrũ. Tũgĩcoka ũrĩa twatũmirwo kũrĩ we tũgĩkora no wakwa Hiramu. Area yaku nginya nĩ maramenyana. Ti area wa itũra ona tũthomete cukuru ĩmwe. Imagine ona no ũkore nginya rĩngĩ nĩ mũtarainie. Tũtitarainie. Mbarĩ ithiaga ũguo andũ arĩa makuhanĩire matiaga gũkorwo By the way no mahutanĩtie. tũkorwo tondũ mbarĩ ya baba nĩ nyingĩ na hau ũguo. Koguo rĩ nĩ Ngai watwamũkĩrire tondũ ndendaga nĩendaga tũmenye e ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩguo. Koguo tũtirĩ twakuoma kũu nĩ ũndũ wa mũrata ũcio witũ wĩtagwo John kuma kũrĩa KU Referral na Ngai amũrathimage mũno. Arabu nĩ mwanake nĩ waku wĩtagwo atĩa? Olkarau. Nĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ? Ya biũ. Ya biũ. Kwa biũ kũu, kwa biũ kũrĩa Olkarau, itũra rĩtagwo atĩa? Mũgathĩka. Ĩhĩ. Na hau kũrigania na kwa nyina Acirwo wa Kahũra. Bas, he mwanake mwatũmire Nairobi ũratũkuamũrire. Rekei twarie mani na ngoro yakwa kũringana na ũrĩa nyonaga John, to ithuĩ tu. Nĩguo e ngoro njega njega mũno. Biũ, na nda atindaga mwanake ũcio ona thirikari nĩ batiĩ. Kinya ũkiuma kũu ũkaigua watigia hanini ũhone. By the way, mwanake ũcio atũmaga nginya ndathiĩ ũguo ndamuona, nyambaga ngaingĩra ũguo ngarora ngona gũtirĩ ndagĩtarĩ ũraruta wĩra take, tondũ atindaga nĩ haha na haha. Na akora mũndũ ona kana nĩ wĩ stranded handũ, akũragia mũciari wathiĩ na ha ngũtware. Na passion. Atigagĩrĩra nĩ waingĩra hau. Na passion. Na angĩona mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru mũno, arũgamagia maũndũ make mothe, ambe ahang'ĩre mũndũ ũcio. So mwanake ũcio, mũndũ Ngai gwĩtwo John amũrathime. Ubarikiwe sana. Yes. Ongerera 300, tũtũmĩrwo 300 nĩ mũndũ gwĩtwo Nancy. Twatigia 8,000. Andũ a Ngai, tũhei 8,000 tũrĩkie tũrĩkie icio cia thibitarĩ, nĩgetha na twaheo 6,000 nĩ Betty. Ĩ Betty, ĩ nĩ atũhe 6,000 na ndĩrarigwo Betty ũkano. Betty ti ũcio, ti Ĩ ũcio. Ũyũ ũngĩ wĩtagwo Bethi, no uma na Betty ũngĩ ũgũtũhete rĩrĩ, ndikana nĩ Betty ũgũtũhete 11,000. Tambe ũrore. Ndĩreciria anga nowe, tondũ rĩrĩ rĩtwa rĩu no rĩmwe. Ĩ nĩwe. Ngai. Ni yeye egũtũhete 11,000 na thaa ici atuongerera 6,000, atuongerera 6000, koguo cioka 39,000. Thank you mũno makĩria, Betty. Tũtigĩte ngiri Na makama igĩrĩ. aririkana, no kwaririkana no menye Betty ũyũ ti hĩndĩ ambia gũtũhe mbeca. Ũngĩthiĩ message-inĩ Nĩndĩramuona. citũ nĩ ũkũmuona mũno Nĩndĩramuona. maũndũ-inĩ ma Isaac na marĩa mangĩ ndanateithia. Nĩndĩramuona. Ngwĩciria aririkana kaũndũ Ngai aneka kũgerera kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Bas. Na andũ arĩa mwĩ fasting, this is your high time Nĩguo. go chip in kaũndũ ta gaka. It is very much important wĩ fasting. Nĩ ngũrikana tũgĩthomithio nĩ Reverend Kefas mũthenya wa Thursday, atwĩrire hĩndĩ ĩno ya fasting nĩ wega mũno kwĩrutĩra gũteithia, tondũ kĩu tũrasave hĩndĩ ĩyo ra fast nĩkĩo mũndũ ahotaga kwĩrutĩra harĩa handũ ta haha. Koguo thank you, Betty, na thank you na arĩa angĩ othe mararuta. Twatigia ciringi 2,000, tũkorwo tũtirihĩte mbeca cia mũthenya wa Friday, tũtigie cia therapy. Kwĩ mũndũ wĩ hau ũrenda kuongerera 2,000 itigarĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũingĩre kwĩ therapy? 2000 tafadhali, 0798 008 008, 0798 008 008. Tũtigĩtie 2,000 tũiganithie icio cia kĩrĩa, cia thibitarĩ, cia mũthenya wa Friday. Gladys Bata, geithĩka mũno, ndakuona wĩ hia. So tũtigĩtie 2000 nĩgetha tũiganithie cia mũthenya wa Friday. Angĩkorwo nĩ ũranjĩndorera, please njĩkĩrĩra 2,000 nĩgetha tũkĩhote gũkorwo tũgomanĩtie icio, tũtigie cia therapy. Na tondũ nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ mwendete Isaac, na nĩ njũĩ no mwende therapy ĩyo ndĩkarũgame. Nancy Mwenye njĩra, "I have remembered I was fasting," nĩkĩo atũma. Thank you mũno makĩria, Nancy. Mũndũ wothe wĩ fasting, please ndũkae gũ chip in. Kĩu tũrasave hĩndĩ ĩyo twĩ fasting, twĩragwo tũheane kũrĩ andũ arĩa matarĩ arĩa Na mabataire. ũndũ ũngĩ, niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ eroreri aya a Barũthi wa Thayũ TV. He mũndũ ũrahũrĩra, kĩndĩmwĩre nĩ ngũmũhũrĩra. Just a minute. Hello, yes, ĩ ndĩ rĩera-inĩ, nĩ ngũkũhũrĩra tu baadaye, kama in the next maybe 30 minutes. Good. Rĩu rĩ, ũtanaigua ũguo kwendaga kuga mũndũ gwĩtwo Hiramu rĩ, nĩ wega ndĩmere atĩ tũrete kũiganithia cia thibitarĩ cia Friday, tũkwendaga 41,000, tũtigĩtie 2,000. Nĩ heo nĩ mũndũ 2,000 nĩgetha tũtirĩhe hau. Therapy ya Isaac he mweri ĩbataraga 10,000. Na niĩ, andũ a Ngai, mũnjĩtĩkĩrie ndigacangithie mbeca cia therapy, ngwenda andũ merutĩre. Ĩĩ, ũraigua kwĩrutĩra mweri nuthu, ũraigua kwĩrutĩra session ĩmwe na 2,000, ũraigua kwĩrutĩra mĩeri 2, kana ũkwĩrutĩra mĩeri 6, ũrĩhĩre Isaac mĩeri 6 nĩ 60,000 cia therapy o mweri, o mweri, o mweri nĩ 60,000. Ũngĩgua kwĩrutĩra mwaka mũgima nĩ 120,000. Twĩtagia mwaka mũgima nĩgetha tũtikaikae tũkĩmũgiaga mũno. Twaruta cia mwaka mũgima tũkamenya nĩ twathiĩ gathabarĩ. Ona icio itinathira biũ, tondũ Isaac nĩ gũtwarithia thibitarĩ mũno. Rĩu twahutirie nginya cia therapy, nĩcio tũrathiaga nacio thibitarĩ rĩu, koguo nĩ cingĩraninire mwaka. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ bata witũ nĩ Isaac ahone. Ona agĩka therapy tũtingĩenda ningĩ tuone atĩ akĩremwo nĩ kũrĩa kana akĩhaya. Ĩĩ hau ha kũrĩa mũno rĩ. Ĩĩ. Koguo ũngiuga nĩ gũtũrũgamĩrĩra mweri mũgima, mweri mũgima nĩ 10,000. Session ĩmwe nĩ 2,000. Ũngiuga nĩ kũrũgamĩrĩra session igĩrĩ nĩ 4,000. Ũngiuga kũrũgamĩrĩra mĩeri ĩrĩ nĩ 20,000. Koguo ũrĩa Ngai witũ egũkũhotithia nĩgetha tũrũgame na mwana ũyũ, namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0798008008. Mũndũ gwĩtwo Miki, Miki rĩtwa rĩaku ta njĩra nĩ rĩrĩkũ rĩa M-Pesa nĩgetha menye kana nĩ ngũgwetete. Njĩra wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa M-Pesa. Ĩĩ. Andũ arĩa tũrĩ andũ 145. Arabu barũthi rĩ, nĩ kaba kwĩyaria. Ona magĩkaga ũguo othe rĩ, maririkane Isaac no ararĩa matunda mũno mũno seriously, na nĩ kaũndũ akoretwo atĩ Isaac kĩndũ kĩrĩa ararĩa mũno na irio ciake nĩ gũthĩo irathĩo. Nĩguo. Kwanja matunda mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atekũhota kũrĩa irio, ahotaga kũrĩa matunda kana aheagwo matunda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo nginya immune system, kũ boost immune system yake. Ona ũguo mũramuona atĩ korwo ti atĩ korwo kũringana na situation ũrĩa ũramuona barũthi, korwo tũtiramũrora wega ndangĩhana ũguo. Good. Na nĩ twatũmĩrwo 8,000 nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Mary, igũtinda ngweta marĩtwa mothe, nĩ andũmĩra 8,000. Ũguo nĩ kuga nĩ twaiganithia na twatigwo tũgũtigĩtie 2,000, twatigwo na 6,000 iria tũgũkorwo tũgĩikia mwena ũrĩa ũngĩ wa therapy. So mwena wa therapy twĩna ciringi 6,000 and we need therapy probably ya mwaka mũgima if possible, nĩgetha Isaac akorwo agĩthiĩ na mbere na gwĩkwo therapy. Koguo so far nĩ twarĩkia 41,000 cia mũthenya wa Friday, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria nĩ kũnyitĩrĩra Isaac. Rekei tũingĩre therapy na ndĩreciria kwĩna andũ Ngai eigĩire marĩ o haha maratwĩrorera mangĩhota ona kũrĩha therapy mweri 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 kana ona rĩngĩ session ĩmwe mwe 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 tũa nĩ andũ aiganu na kũrĩha session ĩmwe mwe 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 wa mũndũ 2,000 2,000 2,000 2,000. He mũndũ kuo barũthi niĩ ngũrũgamĩrĩra session ĩmwe na 2,000. Barũthi niĩ ngũrũgamĩrĩra mweri mũgima 10,000 nĩ ngatũma next week. Barũthi niĩ ngũrũgamĩrĩra session kana ngũrũgamĩrĩra mĩeri 3 30,000 nĩ ngagũtũmĩra. Tondũ niĩ nĩ njũĩ at times nĩ wega rĩmwe gũkuaga kamũrigo na na ũritaritũ, tondũ tũtiganaine. He mũndũ ũkũruta 200 na he mũndũ ũkũruta 1,000. No na acio othe maruta ũguo Ngai atũrathimaga ũndũ ũmwe, tondũ Ngai aroraga ngoro ya mũndũ. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũtũteithĩrĩria kũrĩha therapy services, so far nĩ tũ exhaustĩte mbeca iria tũrarĩ nacio, na koguo tũtigĩtie ona last month nĩ twatigirie 1,000 ya ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩkaga therapy kana 1,000 ya therapist, and therefore we need to also make sure atĩ mweri ũyũ tũtinaga cia kũrĩha at least nĩgetha tũhote kũrĩha mweri ũyũ next month na mweri ũcio ũngĩ. No njokie ngatho tondũ 41,000 nĩ twarĩkia gũciona na nĩ ciaigana. Ona ũguo ũranyona ngirĩte barũthi nĩ mahoya ndĩrahoya, tondũ Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ wa magegania atĩ nĩ atũmĩte ndungata ici ciake igatũma ikahotithia ũndũ ũyũ ũgakinyanĩra. Na mũthenya wa Thursday nĩ ndona tũgĩthiĩ thibitarĩ. Na Ngai witũ athiĩ ona mbere kũmũrathima na kũmwĩka wega na amũgitagĩre mwĩriuga magarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro-inĩ ona harĩa mwathiĩ mataha, Ngai agatũma akareka mũgakorwo mũgĩtaha nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ atũrĩa mũmenyereire hingo ciothe kwambĩrĩria rĩu ona nginya tene na tene hamwe na family cianyu. Very good. Rĩu rĩ, Hiram, nĩ kũnjĩtĩkĩria ndĩkĩrĩrie na ndauga ndĩkĩrĩrie tondũ wa rĩrĩ, nĩ ngũthiaga kuona Pastor Ngaruiya. Nĩ ndĩrathiĩ kuona Pastor Ngaruiya harĩa akĩrĩ tondũ nĩ ũĩ ndarĩ araigua wega, ũguo nĩ ngũthiaga kũmuona na kũgeragia kũgaya mathaa maya. Ona nĩ kwĩrutĩra kũnene barũthi. Na niĩ ũndũ Ndauma all the way kuma Donholm mwaka ũyũ rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai na ndĩrera Ngai tu mũno makĩria. Barũthi reke twarie ũrĩa kũrĩ. Barũthi ona wanyona Ah, rũgendo-inĩ rũrũ rwa social media-inĩ ĩno rĩ nĩ rũkoragwo rwĩna mbara nditũ mũno mũno na gwakinya nĩ mahinda ta maya nĩ ũkũ understand ũrĩa ndĩrauga ona eroreri nĩ mekũ understand. Niĩ harĩ ũndũ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa na ngera Ngai ndũgũ itũ nawe wĩ ta my big brother wĩ ta baba Ngai atũre amĩmenyereire na Ngai ahinge matũ maitũ tũkorwo tũgĩtongorio nĩ Ngai tondũ mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na generation ĩno tũrĩiguaga maũndũ maingĩ no tũkareka makahetũ Makahetũka. Makahetũka na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩkagocagwo tondũ ona gũkinya haha baruthi atĩ tũgoka nĩ tuoka tũikara haha thĩ andũ aya ti atĩ nĩ mathaa mao atĩ mauma atĩ namo magũikara thĩ no ĩndĩ no Ngai tu wareka makorwo magĩũka haha tondũ ti atĩ nĩ gwĩhokeka tũrĩ ehokeku mũno atĩ tũgakorwo atĩ Ngai favor yake yothe atĩ ĩrĩ mwena witũ no tha ciake gũkorwo twĩ haha na agatũma tũkagĩa na andũ ta aya following ta aya magakorwo makĩnyitĩrĩra mũndũ ta Isaac na makaririkana atĩ mwana ũcio rĩ nĩ mwana witũ tondũ ndakĩrĩ na nyina ndarĩ na ithe. By the way, Isaac nĩ mwana wa ndigwa tondũ ndarĩ na mamu wao, ndarĩ na baba wao. Nĩwona mũndũ wothe watũma kĩndũ haha, rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ nyina na ithe wa Isaac. Can you imagine? Tondũ ndarĩ mamu wao na ndarĩ baba wao, nĩ mwana wa ndigwa ona atekuona ona kana nĩ wamũtuĩkĩra baba na na mami. Wamũtuĩkĩra mami. Gũtirĩ Ũndũ ũcio kĩndũ nĩguo kĩa ngoro ũngenagia gĩkĩrĩte kĩu. Ũkangenia mũno hĩndĩ ĩrĩa ndona mawĩko mata maya Ngai agĩka mũtũrĩre-inĩ wa Isaac witũ tondũ nĩ ihoya rĩrĩa hoyaga Ngai ndĩmũhoyaga tu o Isaac witũ ona arĩ o ũguo Ngai amũmbire akorwo ena ũgima wa mwĩrĩ ngoragwo ngoro yakwa ĩiganĩrĩte ngarĩa irio igakinya nda na thayũ tondũ for sure niĩ mwĩroreri ũguo mũranyona irio ndirarĩa igakinya nda na thayũ. Mwana ũcio tu o akinya nĩ ihinda rĩa kũrĩa kana rĩu maybe rũcinĩ na ranji na hwainĩ niĩ no nginya harĩ ndĩhiũka nda tondũ gũkorora kũrĩa arakorora akororaga nginya ngokĩra maybe rĩngĩ mena cikũ nginya nĩ njĩraga cikũ niĩ matamenya nĩ ndĩraremwo nĩ gũthiĩ kũmũhe irio tondũ njiguaga ndĩna ruo ngaigua maithori nĩ ndĩraigua ngĩthirwo nĩ hinya. Mũtumia wakwa nake Ngai ahete mũtumia wĩna hinya tondũ nĩ anyũmagĩrĩria ona twehera haha he ciana twathiĩ toro athiaga akanjĩra Iramu gĩa na kũmĩrĩria na ũgĩe na kwĩhoka Na Ngai. Nĩ ngenagio nĩ kaũndũ ntikia ga mama Emmanuel. Ndiĩ nĩ maũndũ marĩkũ anagerera tondũ anga nĩ onete maũndũ maingĩ. Maingĩ. Nĩ ũkoraga nĩwe ũrakũmĩrĩria handũ ha we ũmwĩre rĩu mwana witũ no ũkorwo hihi nĩ ũkinya handũ ngoro ĩkainama ũkaigua kawahika kũndũ woka gũtungata Aca mwana ta ũyũ. Mũtumia wakwa ekĩte ũguo atĩrĩrĩ nĩ anjĩraga maita maingĩ nĩ arorete rũgendo rũrĩa ngereire na he ciugo ngwetagĩra kanjĩra ndokire mũtũrĩre-inĩ waku Ngai ena gĩtũmi tondũ maũndũ maingĩ no ũiguaga atĩ maũndũ mũndũ aheanaga tarĩ ng'ano atĩ ndĩrahe mũtumia wakwa mũtumia wakwa ti atĩ nĩ ng'ano ndĩmũheaga nĩ ũndũ oĩ nĩ harĩa atangĩũka haha kwaria aneyonera na maitho na nona ona my mami nĩ rũru mamu wa Cikũ anjũĩ hĩndĩ ĩyo 2014 twĩ thibitarĩ rĩu koguo nĩ oĩ karũgano gakwa gothe karĩa ndanagerera mathĩna marĩa ngereire na ngakenera Ngai tondũ Ngai atũmire ona mamu wa Cikũ tondũ ta rĩu ona Dithemba ĩyo yothe Dithemba ĩyo ĩrarĩ ho ciana ciao irarĩ gũkũ na I think mamu wa Cikũ last year mweri ũcio wa Dithemba oka maita merĩ na Na okorwo rĩrĩa rĩũka rĩ njĩra njũke ndĩmũgeithie. Okorwo harĩ kĩndũ ona nginya mami oka gũkũ mũciĩ niĩ ndĩmwĩraga njĩra ndĩmwĩraga ndimũhithaga ndĩmwĩraga Ngai niĩ ũmũthĩ ũyũ onokorwo ndĩ wa ndigwa Ngai nĩ aheire mami mami nĩwe na baba atĩ tondũ mwanjiarĩire mũtumia ũyũ mwega mũtumia mũthaka ũũ mũtumia wĩna ngoro ya kũnyita mũciĩ kũringana na mĩaka yake akanjĩra niĩ kĩrĩa ndĩmwendithagĩria no kĩrathimo. No ahũrire riboti. Ndaigua stopa ĩtagwo stopa tondũ ndarĩ athi kũhũra riboti ndamũria anjĩte tũthiĩ twethe athuri tũthiĩ tũhũre riboti. Nĩwonaga ũrĩa ndakirire ndacikorire ci debate gũkũ mitandao-inĩ tauma na kũrĩa na kũrĩa twarĩ na Alex hwaĩ-inĩ ũcio ndaimbĩte ta gĩtinga ndacikorire ci debate na warora arĩa mararia ũthiĩ Horera, ũhurũkĩte na horera, horera. kũnyua. Ndũkamake no tũkũhũra riboti mwaka ũyũ ndũngĩthira tũtahũrĩte riboti tio marahũra riboti wanyita. Tio marahũra riboti ngetha mũthuri. Mana no nĩ tũthiĩ tũthiĩ tũhũre riboti nĩgetha monage nĩgetha rĩrĩ aciari a Shiko mamenyage he handũ okire. Na nĩgetha onake Ngai atũre na acio maragia tondũ nĩ maririe na amwe mokaga nginya kũhunjia makĩrĩra andũ anga andũ matu-inĩ. Gũtirĩ matu-inĩ mwĩragĩrwo. Mũtigamũtuagĩre, niĩ njikarĩte nake ngamũmenya, na hiũkagĩrwo hanini angĩũkĩrĩrwo. Nĩ kwaria ndeto Nĩ niĩ itarĩ ndoigire, ho. nĩ niĩ ndoigire, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũrĩra kanja ndigathiĩ gũkũhũrĩra riboti. Koguo rĩrĩa ũkũigua ndakũhũrĩra thimũ ngwĩre mathagathage kũrĩa tũgũthiĩ kũhũra riboti, etu gaka no nginya tũkagũre. Ĩni na nĩ ma no nĩ nĩkĩ barũthi maũndũ mangĩ rĩ wĩ ta mũndũ rĩ ta rĩu ũkĩnjĩra ngire rĩ yes rĩ itangĩaria rĩ andũ nĩ mangĩamenya harĩ handũ kũndũ kwarĩ cai. Aca. Nĩ wega. Kaũndũ- Koguo wanarugĩrwo cai. Ngai niĩ ona ndekire ũguo ndaikarĩte harĩa ndakorire ĩ nĩ mũkĩonire Hiramu nao makiuma na kũrĩa na barũthi ĩ megũkiuga atĩ anga Hiramu nĩ arathiĩ gwĩkĩrwo atĩ kũgũrĩrwo mũtumia ĩ debate yanogoririo ciugo ciagwetirwo ingĩ nditũ. Ndũkamake, ndũkamake. Ciugo njũru na Don't nĩ worry. mũciari Don't ũragweta. worry, don't worry. Monica M nĩ nĩ ndaciona nĩ ũgũtũmĩte 2500 nĩ ngũcigwetete thank you mũno makĩria na nĩ tuongererwo 500 nĩ mũndũ gwĩtwo Eunice, tuongererwo 2000 nĩ mũndũ gwĩtwo Miriam. Koguo thank you so much. Andũ a Ngai, ndĩraiga ndikomba kũhothithia kĩndũ gĩgwĩtwo therapy, onokorwo tũtirĩ na mbia cia therapy no nĩ cia gĩkĩra kĩra, koguo at least icio cia kĩra no irũgamĩrĩre mweri mũgima until Friday. Twambe tũthiĩ Friday. Thursday. Thursday, sorry, nĩgetha tũmenye mbica ĩyo yahũrwo ĩkuma atĩa na tũmenye the way forward ũhoro wĩgiĩ Isaac. Twerwo mbica ĩyo nĩ mbica ĩyo ũrĩa yoima ndegũbatara gũtinda agĩkwo surgery rĩ, nĩ tũgoka na tũmwĩre nĩgetha kuma hau tũkĩmenye atĩrĩrĩ eko ndegwĩkwo surgery rĩ, mbeca icio tũretĩtie cia gwĩkwo surgery rĩ cihũthĩke mwena wa therapy. No nĩ ndamũthaitha na ndamũhoya tũrenda narĩ gwetha mbeca cia kũrĩhĩra Isaac therapy mwaka mũgima nĩguo na tũiga mwaka mũgima rĩ o mweri nĩ 10,000. So kũngĩkinya wĩ hau na ndamenya kũrĩ andũ megũkuithio mũrigo. Ĩĩ kũrĩ andũ megũkuithio mũrigo haha tondũ ndingĩaga andũ 10 kana andũ 12 tondũ tuna mwaka mũgima 12 times 10 that is 120,000. Hatingĩaga andũ Ngai arathimĩte mangĩhota kũrũgamĩrĩra mweri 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 tondũ tũrabatara andũ 12 marũgamĩrĩre mĩeri 12. Koguo niĩ nĩ njũĩ hena andũ haha no na waruta tũtarĩ rĩera-inĩ mũthenya wa Friday wona twathiĩ kana wa Thursday twathiĩ kũrĩa, of course nĩ ngaheana information ya andũ arĩa megũkorwo marutĩte. Koguo ĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũrũgamĩrĩra Isaac mweri mũgima gwĩkwo therapy, we will really appreciate. Therapy icio nĩ imũteithĩtie mũno. Actually tiga nĩ therapy ngwĩciria tũngĩraria ũhoro wa maũndũ maritũ mũno. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩheana na kũruta mbeca iria tũkwendaga na ona icio ciakĩra tũgũciĩkĩra mwena wa therapy. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Onawe ũgũkora tuma live no na kĩu ũgũtũma tũgũgĩkĩra mwena wa therapy na nĩ tũgakũhe ithabu rĩu tũkwĩre cia therapy ciũkĩte cigana ũna. Koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwĩrutĩra no ũnyandĩkĩre inbox, baruthi nĩ ngũrũgamĩrĩra therapy mweri mũgima nĩ 10,000, nĩ ngũrũgamĩrĩra mĩeri 2 nĩ 20,000, nĩ ngũrũgamĩrĩra session ĩmwe nĩ 2,000, ciothe nĩ ngoka harĩa raini nĩgetha ndĩcitarĩrie arĩa marutĩte na ũrĩa mũgũkorwo mũrũgamĩrĩire. Ndĩkĩrĩrie na Jane Gathuku aroiga Hiram, you have an amazing wife. This is a very young girl to have married to such a unique family. Aretwo Jane Gathuku. Onake etagwo Jane Wanjikũ. Aya. Yes. Oh. Thank you mũno Jane Gathuku. Auga you have an amazing wife. This is a very young girl to have married to such a unique family and she's managing well. May the Lord continue blessing Shiko and strengthen her in this journey. Amen. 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 So, uige kairitu kau wega na nĩ kairitu gakeni mũno na kangenagia nĩ kwĩyũmia ikeyũmagia ona ndarĩ maũndũ nĩ makaririkanaga. Reke ndĩmuonie mbica ĩ haha nĩgetha one ĩyo ya Isaac, rute ĩyo nginya ya Isaac tondũ no kũhe mũndũ ũtarĩ wahota kuona Isaac nĩgetha tũmũririkanie ũrĩa mahanaga. Haya, menya ndũkeigĩrĩre kena karũgongo. Nĩwe ũyũ Isaac mũndũ gwĩtwo nĩyo family ĩyo nĩyo ĩno. Ngũhope rĩu nĩ mwamĩririkana mũmĩonete ũguo nĩ wacio. Reke ndĩmokerie mambe mone ĩno. Nĩ muona bamĩrĩ ĩyo? Ĩĩ. Ngĩmenyana na Hiram matiahikanĩtie na Shiko. No nĩ mendaine na ndĩciagia Shiko arĩ o mũritũ hĩndĩ ĩyo. Twarĩ hamwe. No ngĩka interview Shiko ndiamuonire. Ĩĩ, rĩu nake Kamau kau ũrona hau ka Emmanuel gacokire gũtũkora baadaye tũthiangĩte no gakĩrĩ o mwĩrĩ. Ĩĩ, koguo nĩko kau. And then we have Isaac, andũ arĩa matoĩ Isaac. Isaac nĩwe ũcio. Ĩĩ, koguo tũtingĩhotire kũmũruta gũkũ na gũkũ thĩinĩ kũmũrehe haha tondũ e toro na gũgĩũkĩrĩte. Ũcio nĩwe Isaac. Akorwo arĩ. Good. Koguo mũndũ ũtangĩkĩmũririkana kana na mũndũ watũkorera tũkĩaria ndeto icio, at least nĩ ahota gũkĩmenya. Mũrathimwo mũno makĩria andũ a Ngai. Nĩ tũkũmũ update ũrĩa gũgathiĩ mũthenya wa Thursday, nĩ tũgoka haha tũmũ update nĩgetha ona mũkĩmenye ũrĩa gũgũikara. Na please angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũ participate thĩinĩ wa mbeca cia therapy, namba nĩ ndamwĩkĩrĩra hau 0798 008 008. Ngai tũmũrathime mũno makĩria. Niĩ ngũrĩkĩria hau, ndoima haha ndathiĩ kũng'etia Pastor Ngaruiya na nĩ batiĩ gũkorwo ngĩmũhe update nĩgetha mũkĩmenye ũrĩa ahana and the way forward. Koguo mũgĩikare o hau, nĩ tũgũikara tũkĩmũmenyithagia ũrĩa gũkĩhana. Arĩa othe merutĩra, nĩwona hau waruta kĩndũ kĩu, Ngai witũ arocokia kĩndũ na kĩngĩ. Amen. Ĩĩ, mũgĩe na mahinda mega. God bless you so much. Bye bye. Ĩĩ, no mũngĩenda ndĩmũrehere haha andũ arĩa othe ndana host, no ũngĩ mũngĩenda ndĩmũrehere haha? Ĩĩ, no mũngĩenda? Hi, kwarĩ na Happiness, kwarĩ na Alice Mũgwerũ na Francis, kwarĩ na Virginia Kamotho. Tũrehere Alice. Tũrehere Alice, tiga na acio angĩ. Anyway, mũkĩgĩa na mahinda mega. Nĩ mũkũnyandĩkĩra, mũnyandĩkĩre hau comment section. He mũndũ waiga Merabu, na Merabu by the way nĩ arahũrĩire. No mũngĩ ta nyandĩkĩra ihatũ, niĩ ndimaririkanaga. In fact, ndĩragweteirwo Happiness, ndĩroria ĩ kwarĩ na Happiness na he kairĩtu twathondekithĩtie karĩ na kanza ya haha kaha mwĩhoko getagwo Morini, kana ũkaririkane tene mũno 2018. Ĩĩ, koguo Ũndũ tũkũriganĩirwo. Ngwendaga kũmaririkania ũhoro wa plot. Mũthuri wĩ haha nĩ twamũhete kĩa kũrĩa Malindi. Ko no mũririkane project yetagwo atĩa? Yetagwo Beura, Beura Highway. Buroti yarĩ mũgũnda wahutĩtie bara kũrĩa Malindi Bara-inĩ. Na nĩ aramĩendia. Hĩndĩ ĩyo twendagia 200,000. Ũramĩendia atĩa thaa ici? Ũrĩa hangĩoneka mũndũ rĩ, nĩ oke inbox. Okay, inbox. Ndũkĩnjarĩrie we inbox ĩ. We ũkwenda buroti ĩyo twahete Hiram ĩ. Connect. Aranjĩrire tondũ ena ga title deed kau rĩ, anjĩra arenda kũmĩendia. Arore kana nĩ ekũiga kawĩra nĩgetha wa Emmanuel rĩ atindage ho, onake agatinda ho. Rĩu mũngĩiga biacara ta ya Cirio mwĩtindaga hau inyuerĩ, kana ũgatinda ho Shiko agakorwo gũkũ, kana rĩngĩ mũka interchange. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũgũra kĩea kĩu kĩa Hiram kĩna title deed, nĩ kĩa genuine, nĩ ithuĩ twamũheire, twamũheire free of charge, gĩkomeire highway. Ĩĩ, korwo andũ no maririkane harĩa twendagia nda ya Mũndũ pwani erutĩre. Hau mũndũ erutĩre tu na ngoro ĩmwe akĩgũre. Ĩĩ, actually twamũhete hĩndĩ ĩyo twendagia 200,000. Rĩu we rĩ, nĩ ũkuga ũkwenda gũkĩgũra atĩa, tiguo? Ĩĩ, Ũka inbox. Tũtingĩriganwo. Mũtikũriganwo na Hiramu. Ngora inbox twaranĩrie, ngũringi na Hiramu inyuĩ mwaranĩrie. Akĩrĩ ũguo. Ĩĩ, koguo ena kĩ arendia na arenda kwendia nĩgetha tũ nĩ Isaac nĩ atecekaga kidogo tondũ wamenya rĩu rĩ family ya Hiramu no ĩraneneha. Ririkana Hiramu nĩ arehire sister yake gũkũ ũrĩa wagĩrĩire gakesi tũtegũtinda tũkĩgweta mũno. Koguo family yake no nene. Actually mũkorwo mũrĩ andũ aigana gũkũ? Tũrĩ andũ atano. Andũ atano. Rĩu ndĩrenda imagine andũ atano kũmethera irio icio, na ũmwe nĩ arathoma, erĩ me cukuru tondũ mũirĩtu ũcio cukuru aingĩrĩ grade 9. Grade 9. Na ndĩramwĩra ti hahũthũ. Na Ta ka rĩu Emmanuel ira me ndĩrarĩ thukuru. We Kĩea kĩu gĩake rĩ kĩ Malindi, na ũngĩbatara information makĩria ngora inbox nĩ ngũgũtarĩria. No mũririkane harĩa twendetie ndaya pwani Malindi Saragate bypass, gĩkomeire barabara ĩyo. Beura yarĩ o hau mbere na tũhetũkĩire Sava na Mr Maina tũrakĩona. Ũngĩ twendagia 200 hĩndĩ ĩyo, akorwo no ũkĩende tũnjarĩrie inbox tũpromote mũthuri ũyũ ĩ matu nĩgetha ahote at least gũgĩka tũũndũ tũigana ũna na mbeca icio ĩ. Na thaa ici nĩ njũĩ ũngĩcinyita. Ũgĩte mũtwe nĩ njũĩ. Ngeta mũtwe rĩu tiga nĩ harĩ itangĩgweta rĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ. Gũthekio ti kwendwo. Nĩguo. Yes. Bamĩrĩ nĩwona andũ anyu na bamĩrĩ cianyu. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ rĩ. Ti atĩ wathekio rĩ, ũgateng'era ũhĩmbagĩrie kila kĩndũ. Hapana. No. Rĩu nderwo ndehe Merab Alice, where is Merab Alice on the, on the Merab bride couple. Ĩĩ metagwo bride couple mũndũ ũgwĩtwo Mercy. Mama Jerry. Ĩĩ. Mama Jerry, oh ĩĩ arĩa bride couple. Oi, kwarĩ na deaf couple na bride couple. Ndũkũririkana ngĩkithio hiki couple ĩyo ĩtaragia, deaf couple ĩrĩa ĩtaragia. Arĩa ndekithĩirio hiki na gũkũ kĩrĩa. ACK ACK harĩa ACK ĩrĩa ya taũni. Yes, kwĩna bride couple na deaf couple. Deaf couple yarĩ ya Kamuru. No, bride couple yarĩ ya Kamuru, then the deaf couple rĩ nĩ ya anga makoragwo na kũu Kamuru. Reke ngwĩre barũthi, bamĩrĩ yaku ĩngĩtua atĩ andũ arĩa mahĩtũkĩire channel-inĩ yaku mangĩtua gũka. Ĩno ĩ angĩ ona ndimaririkanaga. Si wakumbukangi actually rĩu ona no thire njĩre secretary aingĩre YouTube ndorere andũ acio. Ũbatiĩ wĩke atĩrĩrĩ barũthi. O ũrĩa matukũ marathiĩ rĩ, nĩũĩ nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho. Wĩke show mũthenya ũmwe ya gũtũ, yani igongona rĩa kũmũrehe hanyu hamwe inyuothe tũcokanĩrĩre tũkorwo tũkĩra Ngai ũndũ nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa cui no no nyambire ndĩmũririkane tondũ ndingĩririkana no ithuothe nĩ ũgũthiĩ harĩa. We are talking of almost 10 years. Ndakĩambĩrĩria gũteithania 2017. Nĩwona acio othe angĩkorwo Ngai we nĩwe wambĩrĩirie show ĩno na nĩwe ũmĩkinyĩtie haha na amĩambĩrĩirie ũguo ikinya gwa ikinya nĩwe ũmĩhumbĩte riri ũũ ona ũndũ ũcio no ũkĩhanĩke. Nĩguo. So thank you na Jane wongerera ciringi 500. God bless you so much. Tũkũrĩkĩria hau andũ a Ngai mbariki mũndũ ũkwenda kĩaya kĩu kĩa Hiram hĩndĩ ĩyo tũkĩmũhe twendagia 200,000 na twatũmĩrwo 2,000 haha nĩ ciaingĩra cia Ani. Thank you Ani. Ona kũrũgamĩrĩra session ng'ima ya therapy. Watwĩka wega mwana witũ, thank you. Koguo rĩ kĩaya kĩu kĩa Hiram nĩ arakĩendia hĩndĩ ĩyo tũkĩmũhe twendagia ciringi 200,000. Ũngĩkorwo no ũkĩgũre rĩ, ndũpromote bamĩrĩ ĩno nĩgetha rĩrĩ Hiram ahote kwĩ align. Nĩ ekũmenya kana nĩ hardware ekũiga, kana nĩ cereal ekũiga, kana nĩ general shop ekũiga. Mũgũrĩrei kĩaya kĩu andũ a Ngai. Kĩaya kĩu nĩ arendia na title deed nayo, koguo no transfer ũgwĩkĩrwo ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre. Akorwo nĩ ũkwenda kĩaya kĩu, ngora inbox twaranĩrie nĩgetha ngũ link maũndũ macio mothe makorwo na hatirĩ broker ũrandirwo na mwene direct hatirĩ broker 0798008008 njarĩria ngũ link nake mũbangane katiguo. Nĩguo. Very good. God bless you so much. Bye. Bye bye.